Ĩkorwo nĩ hinya na niĩ ndagũthaitha Mwathani, ndagũthaitha ũnyitagĩrĩra ngoro yakwa ĩkorwo nĩ hinya. Ndoka Mwathani njaranĩrie nawe, ngoro yakwa njiyũrĩtwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nguona ndĩ. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana, ũkandirikana Mwathani mũthenya. Oh yeah. DJ Mark George in the mix. Ndoka Mwathani njaranĩrie nawe, ngoro yakwa njiyũrĩtwo nĩ kĩeha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa nguona ndĩ. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana, ũkandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene na wĩ ngumo ũrĩa ndũrĩrĩ ikagomana, mũndũ mũndũ aine iruo rĩake kũgathĩrĩria Mwathi. Ndagũthaitha ũkandirikana, ũkandirikana Mwathani mũthenya ũcio mũnene. Ndatũra njaragia njĩra ya gũgũkenia, mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndeigĩrĩra, gĩkombe gĩaku nĩ ndũkĩra nywĩre, ũbatithio waku niĩ batithio naguo, nĩguo mũthenya ũcio mũnene ũkandirikana, ũkandirikana, ũkandirikana mũthenya ũcio mũnene. On the beat. Ngũkũrũmĩrĩra, we ũnjũĩ mũno, we ũĩ ũũru wakwa, wata mawega makwa. Nĩngũkwenda mũno, we wanyendire ũĩ, ũkĩnyenda ũkĩnguĩra, nĩwe kũrũmĩrĩra. Nĩwe kũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe kayũ tahotagwo, nĩwe kũrũmĩrĩra. Nĩwe kũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe kayũ tahotagwo, nĩwe kũrũmĩrĩra. Warutire Danieli irima rĩa mĩrũthi, ũgĩtũma nyamũ tũnua nĩgũitika mũnine. Watongoririe Musa mbarĩ ya Isiraeli, ũkĩmaruta ũkombo-inĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩwe kũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe kayũ tahotagwo, nĩwe kũrũmĩrĩra. Nĩwe kũrũmĩrĩra, owe mũnene wa ita, owe kayũ tahotagwo, nĩwe kũrũmĩrĩra. Inoro's finest, DJ Mark George Msapiri. DJ Mark George in the mix. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, gũtirĩ mũndũ wanawona otiga we Ngai wiki, nĩkĩo ndaũneana moko-inĩ maku Ngai, o rĩu itanoimagara ngĩhoya ũndathimĩre. Ndarathĩra mũthenya ũyũ Njuge nĩ mũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra. Ngiumagara na ngĩcoka nĩ ndĩmũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ ndoiga nĩ mũrathime. Ndigwĩtĩkĩra kwĩroga na ciugo cia kanua gakwa tondũ rũrĩmĩ nĩ rũrĩ hinya wa muoyo na gĩkuũ. Wĩrathĩra maũndũ mega njuge ndĩmũrathime ngiumagara na ngĩcoka njuge ndĩmũrathime. Ndarathĩra mũthenya ũyũ njuge nĩmũrathime mĩhang'o yakwa yothe no ĩrĩgacĩra. Ngiumagara na ngĩcoka nĩ ndĩmũrathime ndatherithia mũthenya ũyũ. DJ Mark George in the mix. Ngai wĩ mũtheru na ciaku itirĩ mĩhaka na nĩ ũhingagia ciĩranĩro ciaku. Oh, wĩtagwo kuga na gwĩka gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũrema Jehova nĩ ma ũrĩ wa mwanya. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ ĩ na amina akũrora na ritho rĩa tha gũtirĩ ũtakamenya. Andũ othe mariugaga wĩ mũrathime tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ ĩ na amina. Nĩwe wahonokirie ciana cia Isiraeli ũkombo-inĩ kuma marĩ Misiri. Oh, ũkĩmatemera njĩra kũu gũtarĩ na njĩra werũ-inĩ kũu iria-inĩ. Ciĩranĩro cia Ngai nĩ ĩ na amina akũrora na ritho rĩa tha Nĩ gũtirĩ kwĩvyũria kwĩvyũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Wĩ mũrathime tondũ ciĩranĩro cia Ngai nĩ ĩ na amina. Ti-therũ tũrĩ mũrata ũtahana ta arĩa angĩ. Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩake, nowe mũtũũre. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Na-na-na-na-na-na-na-na. Hey, yeah. Oh, oh, oh. DJ Mark George in the mix. Kũigua ndaiguaga marĩa we wĩkaga mũheani mũtugani ũmagegania ũmũthĩ nĩ ũira niĩ ndĩraraha ndiganaga marĩa mothe ũnjĩkĩire maũndũ manene na makũgegania ona maingĩ tangĩhota gũtarĩria. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, kũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene itangĩhota gũtarĩria. Harĩ we nĩho niĩ ngwenda gũtũũra tondũ ndũrĩ wanjonorithia wanjĩtire ona itaciarĩtwo ndũgamĩte nĩ ũnene waku ndingĩigana thĩ nĩ hinya wakwa. Kana ũũgĩ wakwa hinya waku na ũnene waku Ngai nĩguo niĩ ũndũgamĩtie. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, kũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene. Wĩ mũnene, wĩ mũnene, itangĩhota. Daudi aikarire thĩ agĩka mathabu ma wendo ũrĩa onire ũmwendete naguo mara wamũrũĩrĩire ũtonga wamũheire ngũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri. Matharaita manathondekwo makũnjũkĩrĩra no Ngai ndarĩ areka magacĩre wĩra-inĩ. Mũrũi mbara mwega no ehete rũtha atuĩke ndereba, ndereba mũnene. Ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri. Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. DJ Mac George in the mix. Ee Bwana, fadhili zako zinifikie, nielewe kanuni zako nikufuate. Ee Bwana, nielewe Sema tena, ee Bwana, nielewe Bwana. Hatua zako siwe Baba, njia zako siwe zangu, neno lako liwe langu. Oh, oh, oh. Hatua zako siwe zangu, njia zako siwe zangu, neno lako, neno lako liwe oh, ni Inoro's finest DJ McGeorge Msapiri nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Mwambie ningependa nizitie amri zako. Nataka nibadili DJ Mark George in the mix. mtazamo, niwaze kitajiri na wewe maumivu njoo, nataka nibadili wangu msimamo, niishi kijasiri. Ile habari ya kulialia kila siku nakata na kama nilisainiwa mkataba nafuta, ndugu tuliowasaidia wakaficha makucha, wao walipofanikiwa wakataka kutushusha. Lelele, mafuta zile waimi waimi sijapata, kwa nini kwa nini? Najama ujasiri ujasiri sijapata, kwa nini kwa nini? Najama ujasiri ujasiri nitapata na mimi na mimi. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Bora hata nimshukuru Mungu kwa hiki nilichopata, maana hata kuna wengine wamekosa kabisa. Asante sana, thank you. Aha, nä må gwetereire mbäci nditå ya ithe wa wairimå nyambe ndä mwä re ithe wa wairimå å må thä ndarä gä ikaro gä kä kå hana atä a må thikä rä ria å rä o harä a hothe å ratwamå kä ra å rä niä njä tagwo karwä mbo må kå rinå ndä wa må timia å mwe wa kå roterwo ciana nä kwä hangä ra å må thä nä niä tå gå korwo tå gä cåacåa nawe nderwo nä ng'imarä te wa gwä ka cå ä no ndä nyiki ũguo nä må gå korwo må kä iguä na tå hitches hapa kule hapa kule. No nä ndamba ndamä sure radio yakwa må nene wä tagwo Jeff Kuria ndäranyita ndacoka ndathũkia ya Benjamin Wangari ũguo wona ndamenyeka atĩ nĩ thũkĩtie ceceni nĩ ngũmenya nĩ we ũguo kwa ihinda rĩrĩ niĩ nĩ niĩ tũgũkorwo tũgĩcũacũa nawe kwambĩrĩria thaa ici o nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩhanda hadi wakati itafika saa moja na rĩu ndacũthĩrĩria ũguo nĩ ndĩrona nĩ thaa ikũmi ĩro ĩkinyĩte na ndagĩka 42 ũguo nĩ kuga thaa 11 yatigia o ndagĩka 18. Karibu sana thĩinĩ wa mũtambo wa Inoro FM. Tabarĩra nĩ ya chũa chũa ũcio nĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Karibu sana, nĩ ndĩrona nĩ mwambĩrĩria gũka rehei ngeithio ũrĩa mũrehaga tene gũtirĩ ũndũ mũgwĩka atĩ andũ njũĩ ngũ disappoint nĩ ahiki tondũ nĩ njũĩ nĩ mwendete bass ĩyo ndirĩ ndiaheirwo nake Ngai akĩona nĩ njagĩrĩire ahe kĩremba ngĩrĩ ndege no ndirĩ nyiki tũgũkorwo na DJ Mark George Musapere. Mambo vipi? Rĩu wĩ nakũ? Nĩ hau? Nĩ hau, nĩ Ah, nĩ hau, nĩ Ĩni, ĩni. nĩ hega hau. Ĩni, ĩni, ĩni. Ah, ĩni. Ĩni. Number 1 Ehe. nĩ ithuĩ tũrĩ gũkũ Ithuĩ mũthuri. tũrĩ gũkũ. Ah, number 2 Ehe. niĩ ici macini ndicimenyaga Hau hakĩandĩkĩtwo 1 rĩu anu 2 rĩ chochote 3 4 niĩ ndĩhihinyaga o kĩrĩa kĩrĩaria kĩarie kĩrĩa gĩkwaga kwaria rĩ niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota gwĩka tondũ ndikĩrĩ na ũhoti na Njũgũna wa Wairimũ ũmũthĩ augire atĩrĩrĩ arenda kuona kana nĩ ng'imarĩte ndakiuga atĩrĩrĩ ngũgĩikara kũndũ kũrĩkũ o gũkũ. Otherwise karibu sana. Asante sana. Kwanyu kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Niĩ ona ni gwitũ gũtirĩ na ũru No riũa. no riũa rĩarĩte no ndũĩ nĩtwahetwo warning. Ĩĩ nĩ twahetwo warning o twerirwo nĩ kabere. rĩkwara Ĩĩ. na kũragĩtuĩka nĩ rĩkwarara Ĩĩ. gũtikwamba kura. Ĩĩ. So people to brace. Na mabũrũri mangĩ nĩ ndonaga riũa rĩakanaga biũ nginya gwakorwo kwĩna kĩrĩa ũkona tũgui tũgĩthiĩ barabara-inĩ tũreka ũũ. Ĩĩ kũrĩ ũndũ nginya rami rami-inĩ by the way rĩrĩ rami ĩkorwo ĩkĩringũka tũrakinya ũkeciria rĩngĩ nĩ kũndondoca no gũkũ tũkĩca nĩ kumanĩrĩra rami-inĩ. Rĩu andũ a Mombasa maraikara atĩa Ngai? By the way Mombasa kũhana atĩa? Kũu nĩ kũrĩrarugĩrwo Ngai Ngai ta rĩu no nyende gũthiĩ Mombasa. Ngwĩciria rĩu mathiaga gũtubĩra othe. Ĩĩ othe rĩu marĩ iria-inĩ no maũndũ ma Ngai rĩ maũndũ ma Ngai ndũngĩmenya ũrĩa Ngai abangaga tondũ rĩrĩ nĩwona iria rĩu rĩatwarirwo Rĩmuru rĩatwarirwo Mombatha rĩkĩaga gũtwarwo Rĩmuru nĩũkorwo rĩatwarirwo Rĩmuru gũtirĩ mũndũ ũngĩtubagĩra tondũ gũkorwo heho hĩndĩ ciothe gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ gwĩtubĩra heho rĩu kũrĩa gĩtukania maĩ na ũrugarĩ nĩgetha wona waigua ũrugarĩ rĩ ũgathiĩ ũgetha ũgathiĩ ũgethambĩra na makĩcoka makĩheo kĩrĩa makĩheo ruga njega ĩngĩhota gũcuthia andũ korwo rĩatwarirwo gĩthimani ageni matingĩthiaga. Waithera wakũnyarire. Nao gĩthii rĩ nao gĩthii Ngai akĩmarora akĩona Kanda icio rĩ, kanda ciana kũu ũguo ciaragia tarĩ kũnegena, atigũkorwo ndĩ mũkabira. Ciaragia atĩa? Ngai akĩona, Ngai akĩona no ciage atimia, agĩcionia gũthondeka love potion. By the way, nĩ ũrĩ wahũthĩra love potion? Aca, nĩ ũkũmĩigua. Ujawai? Aca. Ithuĩ twĩ secondary rĩ, nĩ kwarĩ na love potion. Rĩu rĩ, tũkĩrwo ngĩgĩra love potion ĩyo rĩ, mũhiki ũrĩa wendaga rĩ, nĩ arĩkumaga thu thutha. Nĩ arĩkumaga thutha. Kairĩtu karĩ gathaka kũu getagwo Waithĩra. Rĩu karĩ form 4 rĩ, na ithuĩ twarĩ form 3. Rĩu keriragĩrio nĩ mabom tatu na ma form 4, tondũ form 2 no twana tũnini. Rĩu harĩa hagĩragwo ka love potion rĩ, nĩ hau mũrĩmo. Kanda ĩyo yaugaga nĩ kona tũ love potion, na wamĩrora ũkona nĩguo, tondũ nĩ yakona tũhiki tũthaka. Rĩu ngĩona ona niĩ ndĩhithanie, thiĩ njĩkĩrĩte kĩhundi ndikamenyeke ndĩ mũkũrinũ, ngĩre ka love potion. Rĩu mũndũ eragwo atĩrĩ, ũrũme kamũguĩ no kamũguĩ Kamũguĩ. ga kĩbiriti, ũikie kanua, ũcoke kamũtutu kau rĩ, wĩhake moko, atĩ wona waria na mũhiki rĩ, ndangĩkũrekereria. Rĩu niĩ rĩ, ngĩthiĩ ngĩgĩra sandi, ngĩmenya ngũthi kũgeithia Waithĩra, twamwĩtaga Waicĩ. Ngũthi kũgeithia Waithĩra mũthenya ũrĩkũ? O mũthenya ũcio. Mũthenya rĩu wa mande. Ngĩthiĩ kũgeithia Waithĩra rĩ, ma ndamũkorire harĩ cari ingĩ ta ithathatũ ciĩ nake, na nĩ iragĩrĩte love potion. No rĩu gũtirĩ ũyũ ũrĩa ũngĩ arĩ na love potion. O mũndũ arecia nĩwe ũkũrũmĩrĩrwo. Rĩu cigĩikara hau, cigĩikara hau, cigĩikara hau, ngengere ĩkĩhũrwo. Rĩu cikĩingĩra kĩrathi. Aniĩ rĩ, amaingĩra kĩrathi rĩ, na niĩ rĩu ngĩthiĩ. Ngĩingĩra kĩrathi kĩao, ngĩmenya ngũmũgeithĩrio kũu kĩrathi, tondũ nĩkuo ingĩona ka opportunity kũingĩra. Ũyũ mwarimũ wao wa physics mani waingĩra. Nĩ physics yathomithagio nĩ arimũ akũrũ. Arĩ mũtumia watigĩtie hanini kũheo ritaya. Mwarimũ nĩ aingĩra kĩrathi. No arĩ friend rĩ, agĩũka akiuga atĩrĩrĩ, "Wow, and you even have a visitor. Come and greet me." Na guoko kwĩna love potion. Ngĩona ũyũ ndamũgeithia, macio nĩ mata makũrũ. No ndarĩ mũhiku tondũ twakĩmwĩtaga o miss. Ngĩona ũyũ ndamũgeithia, ũyũ nĩ akũhikĩra ũyũ. Rĩu ndathire ngĩmwĩra atĩrĩ, "Iganĩra," na tondũ niĩ ndatũthomithagia rĩ, ndoĩ kana niĩ ndĩakũrinwo arĩa tũgeithanagia na Na moko moko. kana arĩa tũtageithanagia na kĩ, No. moko. Rĩu rĩ, ngĩmwĩra, "Iganĩra." Iganĩra. Rĩu ndakĩngeithirie. Rĩu ndĩciragia ĩkorwo nĩ twageithanirie ingĩrĩ wa kũigwo. Na Ngĩrĩ ka Ben 10. Na ndingĩingatagĩrwo bithi. Na nĩ tene, nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiru, nĩ mĩaka Nĩ gatene. mĩingĩ, nĩ gatene. Ũngĩgĩta ndakĩrĩ form 3 na nĩ thomithĩtie mĩaka ĩyo yothe, tũrakĩaria ũhoro wa na kũu 90s. Nĩ gatene. Akĩrĩ hau 2000-inĩ. Rĩu no nĩ arĩgĩte gwĩtwo. Pole sana. Rĩu menye Pole sana. ingĩrĩ mũthuri wa ndigwa. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Eh, nani mwingine wewe? Eh. Jehova ndoka ngũririkanie maũndũ marĩa twarĩkanĩire, wanjĩrire atĩ nĩ ũkandathima, ona niĩ ndatũrangirĩrĩirie ngũgweterera na ngwetereire ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko, wee mũikia wa irĩkanĩro, baba nĩ njũĩ ndiriganĩire, ndokĩte njiyũire gĩthethũko. No gũkirĩrĩria kuonekane. Gũgweterera na ngwetereire, ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko. Wewe mũikia wa irĩkanĩro, Baba nĩnjũĩ ndiriganĩire. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Inoros Finest, Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Gĩkuona ndonete ũcereirwo, kĩndirikanio kĩrio kĩa Lazaro, noguo kuonekaga tũcereirwo, ũkĩnjĩra ngĩna gĩterero. Gũgweterera na ngwetereire, ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko. Wewe mũikia wa irĩkanĩro, Baba nĩnjũĩ ndiriganĩire. Wendũiraga mahoya ma andũ aku, anarĩrĩra kĩgongona-inĩ. Ena ruo endaga ũmũhe mwana, we wamũigua nĩwamũhingĩirie. Gũgweterera na ngwetereire, ngoro-inĩ ndirĩ na gĩthethũko. Wewe mũikia wa irĩkanĩro, Baba nĩnjũĩ Nĩmwahinyĩrĩirie mũthĩni, mũkĩhotomia ihoto ciake. Cirotuagwo ũrĩa mũkwenda, mũkiuga ndarĩ na ũndũ angĩka. Nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ, marĩ mega kana me moru, mũndũ nĩeterere mũcara. Ũhoro wa ma no wage thĩna, tondũ hinya wa thĩ nĩ mbia. No gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai njatha, cirotuagwo na kĩhoto. Nĩ kũrĩ na Ngai wonaga marĩa mwĩkagĩra hitho-inĩ, marĩ mega kana me moru, mũndũ nĩeterere mũcara. Kiugo gĩaku Ngai ma nĩ kĩama, kĩarĩria Iburahĩmu ũkĩmwĩra, nĩngagũtua ithe wa rũrĩrĩ na ndue rĩtwa rĩaku rĩnene. Niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo. Niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo. Jehova akĩmwĩra nĩngakũrathima, nawe nĩngagũtua mũrathimani. Arĩa makũrathima nĩngamarathima, na arĩa makũruma nĩngamaruma. Niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo. Niĩ no njetereire maũndũ manene kũrĩ marĩa niĩ ndĩ namo. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Eh, nani mwingine wewe? Eh, eh. Inoros Finest, DJ McGeorge Msapiri. Ngai ũrathimanaga, na ningĩ nowe ũtũgagĩria mũndũ na akamũhumba riri na ũrĩa wothe atũgĩrĩtie. Gũtirĩ mũndũ kana hinya kana ũhoti ũkĩmũgũithia, nĩnjũĩ ndĩ mũrathime. Ndĩna ma nĩnjũĩ, nĩnjũĩ ndĩ mũrathime. Ndĩna ma nĩnjũĩ na ũrĩa Ngai arathimĩte. Ndĩ mũrathime na gũtirĩ ũngĩmũruma. Ndĩna ma nĩnjũĩ. finest, DJ McGeorge Msapiri. Ai kau rĩu nĩko tũkwambĩrĩria nako kau kau nĩko tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria nako. Yes, DJ McGeorge, ehe, nĩ gũgwetha ndĩragwetha. Wanjigua. Ndĩkĩra nĩ nĩ ũrĩiguaga tũmahĩtia hapa na kũrĩa ũguo, no okay, ti tũmahĩtia tũngĩkenerwo nĩ mũthikĩrĩria, no na ningĩ ti tũmahĩtia tũngĩtũma ũbutwo. Tũmahĩtia tũnyinyi. Nĩ tũmahĩtia tũnyinyi ũguo, nĩ twagwĩtwo wabici ũkanegenio, no na ningĩ ndũngĩkĩbutwo. Nĩ tũmahĩtia mũthikĩrĩria gũkũnegenera, no na ningĩ ndangĩgĩkũruma. Nĩ tũmahĩtia tũrĩ o hau ũguo gatagatĩ-inĩ, ta tũrĩa tuonekaga mũciĩ ũguo, twa mũthuri kwaga kũinũka ta Friday, no Saturday akaroka tene na agoka na nyama na mbeca. Nĩwona tũrĩa tũtaunagĩrwo ritho rĩ, nĩ tũmahĩtia tũtũ wonaga mũthuri agathiĩ Friday, agoka Saturday mũrĩu, ndarĩ mbeca na ndarĩ kamũrigo. Rĩu ithuĩ mehia marĩa tũreka rĩ, nĩ makwaga kũinũka, no tũkainũka na kamũrigo na mbeca na mbia. Nĩgetha rĩu nĩ rĩkũnyihanyi Nĩ nĩ rĩkũnyihanyiha. Yes. Oh yes, gũkũ nĩ kwa Inoro FM, nĩ nĩ mũtambo wa Inoro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ, mũtikarigwo nĩ kũrĩa mũrĩ. Ĩ tũrĩ na inyuĩ haha tondũ mbĩci noyo mũtakũigua ũmũthĩ. Nĩ ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa hetwo nĩ mwathani, agakĩhe njũgũ na mbĩci na niĩ akahe kĩremba. Na rĩu ndĩrenda gũkwĩra ndeto njega atĩ rĩu kwĩna super computer ĩrateithĩrĩria kũigĩrĩra mĩbira, atĩ o ũrĩa timu igũkorwo rigi-inĩ igĩthiĩ na mbere kwanja mũno mũno, super computers ici itihĩtagia. Ta rĩu rũciũ kwĩna mũbira, I think Arsenal na Chelsea nĩrĩo irĩ kũrĩa thĩinĩ wa semi. Ta rĩu ũcio hau no ũigĩrĩre wega mũno. Ta rĩu kwanja ũcio we ũrĩa ũreciria nayo super computer ĩgakorwo nayo nĩ ĩgũkũrathĩra mĩbira ĩno, ĩrakũrathĩra mbĩtĩka ici o ũrĩa cikaire kũndũ guothe, nginyagia odds iria ũrenda, na ĩgakorwo we mbeca iria ũrenda kũhotana ũkamĩra, ĩkaruta wĩra ũcio ũngĩ wothe. AI nĩwe ĩrakũrathĩra mĩbira ĩno na ndĩhĩtagia kaingĩ. Hii hauwezi poteza. Ũgwĩka atĩa? No kũhũra star 770 hash. Atĩ atĩa? Star 770 hash. Toya thimũ yaku ũhũre ũguo rĩu, rĩu wambe ũigĩrĩre mĩbira kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo super computer, star 770 hash, ũrũmĩrĩre makinya marĩa ũgũtarĩrio hau. Rĩu nayo AI ĩkũrathĩre mĩbira. Rĩu we no gweterera ũgweterera ũkorwo ũkĩhotana. Na ndacũthĩrĩria ndĩrona nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa 10 wega ũguo. Rĩu twambe twamũkĩre mohoro. Niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Nĩ thaa 11. O nĩ thaa 11? Ndauga nĩ thaa cigana? Thaa 10. Hĩ, kau kau no gakũbutithie. Hĩ, kau no gakũbutithie. Ta he sekondi thate nyone ka thimũ ya Benjamin ndĩkũingĩra. Hĩ, kau no gakũbutithie, nĩ kanene, tũtue tũtikũhĩtĩtie. Nĩ thaa 11, nĩ thaa 11 cia hwainĩ nĩ irĩkĩtie kwĩhanda. Twambe twamũkĩre mohoro. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Getwo DJ Mark George Msapri. Nani mwingine wewe wewe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwainĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM. Matemo ma mohoro. Gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa Kenya maugĩte mationete mũndũ ũgunĩkĩte na kĩgĩna kĩa Nyota kĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩraheana kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya Infotrack ũrĩa ningĩ wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana kĩa Kenya marĩ na ũtaũku wĩgiĩ mũbango ũcio wa Nyota. Na ũthuthuria ũcio ningĩ no wonanĩtie atĩ mũingĩ wa kaunti cia rũgongo na irathĩro rĩa bũrũri ndũrĩ na ũmenyo mũiganu wĩgiĩ Nyota ta ũrĩa mwandĩki witũ na wa Kamũkwa aratarĩria. Ũthuthuria wa Infotrack ũrĩa ũrahanĩkire Januari mwaka ũyũ thĩinĩ wa kaunti ciothe 47 wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 78 harĩ igana kĩa Kenya nĩmaiguĩte ciĩgiĩ mũbango wa Nyota na ũrĩa ũrongoreirie kũhe mbeũ njĩthĩ mbeca cia gwĩkũria. Gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana makiuga matimenyete ciĩgiĩ mũbango ũyũ. Ũthuthuria ũcio no wonanĩtie atĩ gĩcunjĩ kĩa 52 harĩ igana kĩa Kenya mationete mũndũ o wothe agunĩkĩte na mbeca cia Nyota, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 36 harĩ igana gĩkĩruta wĩra atĩ nĩkĩonete mbeũ njĩthĩ mateithĩkĩte na kĩgĩna gĩkĩ. 78% of Kenyans are aware of the Nyota Fund. This time the government has done quite massive education and communication so that people are aware of this fund. Because if you realize only 3% not sure. Oroho gĩcunjĩ kĩa 44 harĩ igana nĩgĩtĩkanĩirie na mĩtaratara ĩrĩa yahũthĩrirwo nĩ thirikari kwandĩkithia mbeũ njĩthĩ mũbango-inĩ ũyũ, gũkũ gĩcunjĩ kĩa 46 harĩ igana makiuga mĩtaratara ĩyo ndĩarĩ na kĩhoto. So 11% applied, but they were never selected. 52% of, yes, they are aware, but they don't know who has ever interacted with that fund. 36% reported yes, they've had either them or someone they know. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 77 harĩ igana kiugĩte kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 kĩrĩa kĩraheo mbeũ njĩthĩ nĩgĩkũmateithia na njĩra nene gwĩkũria na njĩra ya gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra, gũkũ gĩcunjĩ gĩa 19 harĩ igana gĩkiuga kĩgĩna kĩu gĩtingĩigana gũkinyanĩria iroto cia gwĩkũria. Andũ nĩ hamwe ũcio gũtugina ũtana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Gĩkundi kĩa onjoria kuma mwena wa Thika nĩ gĩtabanĩtie icora rĩa kilomita 45 kuma mwena wa Thika nginyagia gũkũ mũciĩ wa Nairobi na muoroto wa gũthingata thirikari ĩkĩrĩre kũhũrana na ng'aragu. Na onjoria acio arĩa mendagia irio nyũmũ oho no mathingatĩte ya Kenya mekĩrĩre kũgetha maĩ ma mbura nĩguo makarĩmaga namo hĩndĩ ya riũa. Hamwe na ũguo no morĩtie thirikari ĩhũthĩre matinga ma rũhonge rwa mbeũ njĩthĩ NYS kwenja ndemu cia kũgethaga maĩ matũũra-inĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kwa marĩtwa nĩ Morris Mũnene. Gũkũ ĩno tũmĩbangĩte nĩ ũndũ wa gũ create awareness nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩragũmĩra bũrũri nĩ ũndũ nĩ kwagĩre na shortage ya short rains. Kwa nĩ gũkoretwo na kiangazi. Nĩ gĩkundi kĩa onjoria 10 kuma mwena wa Thika arĩa matabanĩtie icora rĩa kilomita 45 kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi nginyagia taũni-inĩ ya Thika marĩ na rĩtana kũrĩ thirikari kwanjĩrĩria kũrekereria irio iria cirĩ makũmbĩ-inĩ mayo nĩguo gũthaitĩra mũingĩ ũrĩa ũng'etheirwo nĩ ng'aragu rĩrĩ riũa inene rĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Tondũ harĩa tũkinyĩte ta rĩu mbembe nĩ cianjĩtie kũrehe thĩna tondũ ona kũrĩa tũragũra akorwo nĩ ta Kitale tũrathiĩ twatũma ngari citũ igacoka itarĩ mbembe na nĩ tũroria thirikari ĩgĩkorwo ĩna mbembe igĩte cereal board ĩtwĩtĩkĩrie tũgũre nĩgetha tũhote kwenderia andũ aitũ matikanyitwo nĩ ng'aragu. Matongoretio nĩ Samson Njau, onjoria arĩa magũraga irio nyũmũ kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro magwĩte atĩ kuona irio nyingĩ nĩ cirathũkĩire mĩgũnda-inĩ, Akenya aingĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũhobanĩrio nĩ ng'aragu makiuga oho mathogora ma irio cia mũthingi maya kwambatĩra. Nĩ tuonete kũndũ kũingĩ na gũkũ mwena wa Garissa tũkona ng'ombe igĩkua, tũkona ona gũkũ gwitũ ona mwena ũyũ wa Central andũ no mahũtĩte. Rĩu ũmũthĩ nĩ tũkugĩte twambĩrĩrie rũgendo rũrũ nĩgetha ona kĩonereria thirikari kĩonereria kĩega atĩ kwĩna ũgwati mũnene wĩ mbere itũ bũrũri wa Kenya, ũguo meharĩrie na irio na meharĩrie gũteithia andũ aitũ. Ndũmĩrĩri-inĩ yao mathingatĩte Akenya kũhĩmbĩria ũgethi wa maĩ ma mbura na kwanjia gwĩcũrania njĩra ingĩ cia ũrĩmi amu ũrĩmi wa mbura mahinda-inĩ maya ndũrehokwo. Tũrahoya thirikari itũ tondũ ĩna ũhoti wothe na mena matinga ma kwenjera andũ maĩ, menjere andũ maĩ nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna ũrĩmi tondũ twategemera mbura tũrona mbura gũtirathiĩ wega, no thirikari ĩngĩhota gũtwenjera maborehole ĩgĩtwethagĩra mademu nĩ tũkũhota kũrĩma na andũ aitũ matigũkorwo makĩnyitwo nĩ ng'aragu. Ndĩrona andũ meharĩrie na ũhoro wa kũgũra irio tondũ nĩ gũkũgĩa ng'aragu, nĩ kwĩna ng'aragu tondũ ona rĩu sofa mbembe rĩu thaa ici nĩ ciambĩtie gũthiĩ igũrũ ona mboco nĩ ciambĩtie gũthiĩ igũrũ, ũguo tũroria ona andũ still meharĩrie na mũndũ kĩrĩa enakĩo. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte icora rĩrĩ nĩ rĩa bata harĩ mĩĩrĩ yao rĩrĩ kũgĩte na kuongerereka kwa mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio ta kũhaica gwa thakame na mĩrimũ ya cukari gatagatĩ-inĩ ka mĩrimũ ĩngĩ Ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyamaria Akenya. Wa kerĩ, tũkarongoreria akorwo nĩ ta arũme a marika maitũ nĩ marakorwo mena mathĩna ma pressure nĩ ũndũ wa gwĩciria mũno, nĩ ũndũ wa ũhoro wa thukuru ciana, na tũgeciria maũndũ maingĩ mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũmagarĩte na tũgathiĩ woko ĩno, nĩ tũrateithia mĩĩrĩ itũ, ona tũkoria athuri a marika maitũ matũjoini na nĩgetha mahote kũjenga mĩĩrĩ yao. Ceceni ya kwĩnayo Inoro FM kuma barabara-inĩ nene ya Thika Road, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Matemo mangĩ nĩ ũkũmamũkĩra wona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Shua Round 2. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Shua Shua. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings. It's true. Shua Shua ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. You're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Shua Shua Round 2. Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgĩ na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro. Wandaro. Ĩ wathiomo. Hoi hoi hoi. Tiga nĩ wega wa Ngai rĩ. Ndingĩhana ũhana. Ta horo waguo aranyona. Hatirĩ kĩo gĩakwa. Nĩ wega wa Ngai. Nĩ wega wa Ngai. Ĩĩ. Nĩguo. Atĩ nama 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 ndirĩ na mũndũ wĩ thibitarĩ Wandaro. Ĩĩ. Na ti atĩ arĩa me thibitarĩ nĩ Ngai marumĩte. Oh yes. Hoi. Bishop wa Rukemiri. Nĩ wega wa Ngai. Augaga atĩrĩrĩ, tũtirĩ muoyo tondũ mocarĩ nĩ njihũre. Ĩ atĩ cietereire andũ amwe marutwo nĩguo tũcoke. Ti muoyo nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Nĩ Ngai. Ĩĩ nĩ Ngai. Wandaro nĩ ciacoka thukuru ciana. Ĩ nĩ iracokire. Ĩĩ ciothe. Ti atĩ nĩ ũtonga mũingĩ ndĩ naguo. No tha cia Ngai. Nĩ tha cia Ngai Wandaro. Nĩ tha Atĩ cia nyina Ngai. werũ ndorĩte. Ndũrĩte. Na nĩwamenya mũtumia kũra mĩaka ĩno twĩ nayo. Ona ndarĩ na muoroto wa kũra. Ona Joyce e mũciĩ. E mũciĩ. Nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha cia Ngai. Ona he mwanake wĩtagwo Karangũi. Arainire atĩrĩrĩ, wahotanĩrwo mbara nĩ tha na hinya. Rwĩmbo rwega rwa kuga atĩrĩrĩ, ti kwĩrutanĩria gwaku. Kĩo gitũ. Ndũgathekerere ũcio ũngĩ. Ndeka atĩrĩrĩ. No tha cia Ngai. Nĩũĩ ndakũhe ndeto icio nĩkĩ? Ndakuo nĩ matakaya ĩ. Wa Kamau wa Miki. Nĩ chairman wa mbũri. Ĩ ho he. Ĩ gũkũ Kabete yothe. Ĩ. Angua. Twakora mũtakaya ũngĩ ũhũrĩtwo ũgathira. Na no andũ moima naguo. Na mwene ndaigua nĩ ahurũka. Ĩni. Nona. Na inyuĩ mũrĩ oho. Twathiĩ kũrĩa tũgũthiaga na tũrahũthĩra matakaya. Ĩ nĩguo. Na twacoka. Ĩ. Ona matakaya. Nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha cia Ngai. Ona gũthiĩ na magũrũ rĩ, mũhunjia ũmwe rĩ, etagwo Samson Mina wa ng'ati wa PCA. Atwĩraga atĩrĩrĩ, gũthiĩ kwa Ngai rĩ, nĩ hakuhĩ gũkĩra gũthiĩ kuma nyũmba nene gũthiĩ kĩoro. Haiya, tacokera. Kahinda ga gũthiĩ kwa Ngai rĩ, nĩ gakuhĩ gũkĩra kuma nyũmba nene gũthiĩ kĩoro. Ithuĩ tũrĩ nyũmba iria citũ cia gĩcagi. Nĩguo. Kĩoro gĩ kona-inĩ. Kuma nyũmba nene gũthiĩ kĩoro rĩ, nĩ kũraihu gũkĩra gũthiĩ kwa Ngai. Ũguo wathiĩ kĩoro na wacoka, no ũrĩa he hakuhĩ. No tha cia Ngai. Nĩ tha cia Ngai. Wandaro. Andũ matikae gũkĩona tarĩ hinya wao. Na ũhoti wao. Nĩguo. Maũndũ marĩa me bũrũri ũyũ tũkũmatobora nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Ona andũ acio magĩte maũndũ mega rĩ, andũ rĩngĩ nĩ metotoragĩra andũ arĩa makona tarĩ kĩo matarĩ. Wona nguru metha igũrũ rĩ, tiho nguru iria ingĩ ciothe cikaraga. Nĩ kũigĩrĩrwo igĩrĩirwo. Nĩ kũigĩrĩrwo. Thengio mũno. Nĩ tha cia Ngai. Thengio mũno. Ona ũguo tũraria nawe rĩ, nĩ tha cia Ngai. Nĩ tha cia Ngai. Kwĩ mũndũ wĩna maũndũ ma kuga rĩ, no ndarĩ na mĩhũmũ. Haya. No tha cia Ngai. Thiĩ na wega. Thengio. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wandaro. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ. Na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we. Gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi. Mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku. Ũhoro wa ndini na wĩtĩkio. Ĩ ona ũndũire witũ. Gĩkũyũ. Ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra. Ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe. Na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro's finest. DJ McGeorge Msapiri. Athire gũtiũru ngĩrugĩrwo gĩtharĩ na kĩrĩa ndatigirie atigĩirie KK na KKK nĩo kĩrĩa tuonie ũrĩa marutagwo cukuru kwao tigita tigitoka tigita tigitoka. DJ Mike George, DJ Mike George. Yesu Kristo akuita kuokoe, uachane na dhambi ya kuokoe. Uachane na dhambi ya kuokoe ni wega. Sudu. E baba na mama, Bwana Yesu awaita awaokoe, muachane na shetani. Hata nyinyi vijana mtaokoka. E awaokoe, muachane na shetani ni wega. Sudu. Waganga Bwana Yesu awaita, awaokoe muachane na uganga. Alikufa kwa sababu ya dhambi zenyu, alikufa kwa sababu ya dhambi zenyu. Ni wega sudu. Wacheni tutii sheria za Mungu Baba, kwa sababu hizo ndizo za tuongoza. Tusizivunje sheria za Mungu Baba, kwa sababu hizo ndizo za tuongoza. Ni wega sudu. Wanatima babi Bwana Yesu awaita, awaokoe muachane na ubabi, awaokoe muachane na ubabi. Ni wega sudu. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Kwĩvyũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ Mark George Msapiri. Maetoketie watho tikahoyagwo Danieli ahoyaga maita matatũ mũthenya akĩmũthitanga tene aroina watho akĩmũikia kũrĩ mĩrũthi mĩũtu akĩrarania nayo na ndĩmũhutie arĩa mokire rũcinĩ nĩmamenyire Ngai ũrĩa Danieli ahoyaga oimaga mwaki Ngai ũrĩa Danieli ahoyaga oimaga mwaki. ah, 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 shikilia, shikilia. Aigua ma, igua, igua. Karatirikania rĩrĩa rĩrĩa itarĩ mũhonoku. Igua. Ah, Mark George nĩ ũhũrire mũno. Too much of anything is poisonous. Twende sasa. Too much of anything is poisonous. Ha, ha. Hata kigosho mingi sana. Twende. Kau. Awacha tena. Stop, stop, stop. Chuku, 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 chuku. Wacha ikuje tena. Twende. Che, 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 unapenda vitu vya che, unapenda peso peso, we bwana we, yatakushinda. Che, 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 pombe unaomba omba, sigara hutaki kuacha, we bwana we, umekuchocha. Che, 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 kodi ya nyumba ulipi, maji yameshakatwa, operation kata umeme inakuja. Che, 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 unataka vyote vya che, maisha yako teso teso, we bwana we, yatakushinda. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Che, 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 unapenda vitu vya che, unapenda peso peso, we bwana we, yatakushinda. Che, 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 pombe unaomba omba, sigara hutaki kuacha, we bwana we, umetuchocha. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Jizo, otele mino na kwe, osali no lokote, otokino kutute, na pete kaka bongo yo pe ba pesa yo. Yo pe ba pesa yo. Cleopatra Mukula. Otele mino na kwe, osali no lokote, na motokia chibude, wataka ule wewe, yo pe ba pesa yo. Yo pe ba pesa yo. Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kamene. Yuma no gagat, Zoba no gagat. Yuma no gagat, Zoba no gagat. OLK, Initiative Plus. Toza kolia, toza komela, toyena programme. Lidje, lilie, lidje, lilie te yo pe ba pesa yo. Yo pe ba pesa yo. Kilo Burunda, Jean-Paul Bishweka. Obani bulo na 10, olembino na 12. Tala baninga ba continue, na nsima tapasale. Yo pe bafuta. La haute dame Elga Elegance. Yo pe bafuta yo. Salomon. DJ Fatso. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Social media, itanomita. DJ Mark George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Ni wengi watasema ati nina maringo, tangu niwe selebu najisikia sana, akitua watu ya nimetoka mbali, kabla nifike hapa nimeringiwa sana. Hitanomita, ta ta, hitanomita. Hitanomita, ta ta, hitanomita. Imai hitanomita, yakwerutaga wĩra. 24/7 edictaga haters yakwa social media. Atä arauga atä hau Hitanomita. Hitanomita. Ĩĩ. Agacoka akamĩtarĩria akauga atĩ kwĩna andũ mathiaga kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Facebook na kũrĩa gwĩtagwo nginya X. Mambo ni kuhate tu. Oh, nĩyo hitanomita. Nĩ hitanomita. Ĩ tondũ kũrĩ andũ mani moĩ kũhĩti ma. Ĩĩ. Hai, kũrĩ andũ ahĩtie. Kũrĩ andũ ahĩtie na rĩu arĩkia rũu rĩ ongerere hau rĩrĩ rĩu Fatso rĩu nĩ ũkũina rwĩmbo rũngĩ rwĩgiĩ kĩhĩtanomita. Kĩhĩtanomita. Ehe. Rĩu tũthi kĩhĩtanomita Ehe. tondũ kĩrĩa gĩthũkĩtie maũndũ marĩa maingĩ ũrona social media rĩ nĩ kĩhĩtanomita. Tondũ rĩu kĩhĩtanomita gĩkĩ rĩ nĩ gĩũkĩte na kĩndũ gĩtagwo likes and comments. Niĩ ingĩkĩra kabica gakwa rĩ nawe ũgekĩra gaku tũkambĩrĩria kũrora nĩ kau kena likes kĩ nyingĩ nyingĩ. Ũmũthĩ wona ndakũhota likes ciakwa ngorwo nĩcio nyingĩ rĩ rĩu rũciũ we nawe rĩ no nginya ũgekĩra kabica kana nĩ koru kana nĩ kega gũkĩra gakwa rĩ irrespective we ũrenda o likes. O likes. Kĩu nĩkĩo kĩhĩtanomita na nĩkĩo ũrona gĩtũkinyĩtie haha nĩkĩo ũrona nginya tũirĩtu tũkĩyanĩka nĩ kĩhĩtanomita kĩa likes na views na comment. Kĩu nĩkĩo kĩretwo kĩ No andũ nĩ mendire likes man. Likes. Likes nĩ iratindĩka andũ ũgakora mũndũ kĩũndũ kĩu eka rĩ nginya mũndũ nĩ ara expose kĩndũ gĩgwĩtwo the private and personal life nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhĩtanomita kĩa views na likes. Tũirĩtu tũtũ rĩmwe wonaga tũkĩina rĩ tũkĩ dance kũu social media rĩ ti atĩ nĩ tũrĩ kĩheo gĩa kũ dance. Aca. Aca. Mũirĩtu ũcio ũngĩmwĩkĩra nguo ndaihu gũtakĩrĩ kĩndũ tũngĩrorera. Atĩ nguo ndaihu. Ũmwĩkĩre nguo ndaihu wega hatakĩrĩ kĩndũ ũngĩraiki. Kĩona magĩkĩra nguo nguhĩ na ziramanyita ikamanyita anyinyi ithuĩ tuona rĩ tũgakĩraikie. By the way, nĩ ũraikaga mbica icio? Ah, niĩ nĩ ndaikaga. We no ũhote. Niĩ nĩ ngũraiki. Nĩnyondaga ona cikoragwo cirekomendetwo tondũ ũkorwo wĩ base yakwa ngona ĩhĩtũkĩte karwĩmbo liked na love emoji. Ona nĩ ngũgacokia thutha nyone rĩngĩ niĩ. Karwĩmbo liked 4 5 pictures. Warora rĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩhĩtano nĩ kĩhĩtahĩtano na na haters makoragwo me keyboard warriors. Atĩrĩrĩ na aya marahĩtire wonaga mũndũ andĩka comment no comment ĩrĩa arakomenti rĩ kaũndũ gathire na mbere o harĩa mũico-inĩ. Ndũĩ ndũ mũndũ ũtarenda kuona kabidio kau no akomentire kaũndũ onire o haha kĩambĩrĩria-inĩ no rĩu ũraigua atĩrĩrĩ kũrĩa mũico arauga atĩrĩrĩ na white ĩyo ndĩratwarana wega na black. Kĩiyũra kũu mũico gacoka ũkona handũ hangĩ nawe wandĩka atĩrĩrĩ atĩ mmeona hiyo video kona comment hau hatujaiona hebu nitumie ni delete na kwamba kuviu hebu nitumie ni delete hebu kwanza nitumie alafu ni delete. Rĩu rĩ ndĩrona nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa cigana nĩ thaa 11 na 34 kuga thinacara yatigia ndagĩka 26 na kũndũ gũkũ twĩna mbeca cia changamkia krisi iria tũgũkorwo tũgĩgũkinyĩria we ũrĩ o hau ũrĩ tũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca. Ũũ nĩ thutha wa gũkorwo atĩ we hihi nĩ ũithĩranĩtie kũmenya ceceni hakuhĩ nawe hihi tũngĩkũria ciũria ciĩgiĩ Inoro Tũkũrie kĩũria kĩa mbere, tũkũrie mũmemerekia ng'ania rĩ areha tabarĩra ĩrĩkũ, kana tabarĩra ĩno rĩ ĩrehagwo nĩ mũmemerekia ũrĩkũ. We nawe kũngĩkinya atĩ nĩ ũgũcokia ciũria na ũmenye anja, rĩu na ithuĩ tũgakũnengereria point, nacio point icio igagũkinyithia harĩa hagũtuĩka atĩ we wĩna mũnyaka wa gũkorwo ũgĩtĩrwo mbeca. Rĩu nĩ tũgũgũtũmĩra ciũria na tũgũgũikĩria o hau thimũ-inĩ yaku. Rĩu tega matũ ta mbawa nĩgetha naniĩ ngorwo ngĩkũnengereria namba ĩrĩa ũkũhũra nĩgetha ũkorwo ũkĩnengererio ciũria ũcicokie nĩgetha wĩhotanĩre mbeca. No wĩhotanĩre 10,000 thĩinĩ wa tabarĩra citũ, no wĩhotanĩre 100,000 ona nginya ciringi mirioni iria irakorwo ikĩneanwo gũkũ hĩndĩ ya kũhagaria. Mwarimu mũcio hĩndĩ ciothe nĩ okaga na mbeca itanyihĩire mirioni agagĩtũgaĩra, na nĩ ikoretwo igĩtanĩrwo ũguo. Onawe ĩtĩkĩra gwĩtĩrwo mbeca ciaku. Ũgwĩka atĩa? Tanyita thimũ yaku nĩgetha tũtwarane nawe mũtaratara-inĩ ũyũ mũhũthũ. Oya thimũ, thiĩ harĩa ha kũhũra, hũra star 236 star 2 hash. Atĩ atĩa? Star 236 star 2 hash. Wona wandĩka ũguo nĩ ũkũrio ciũria nawe ũcicokie. Wacokia nĩ ũkũheo pointi. Pointi icio nĩcio iragũtwara harĩa igakuongerera mweke waku wa gũkorwo ũgĩtĩrwo mbeca ici. Ũguo akorwo nĩ ũgũcoketie ciũria, cokia oro rĩngĩ, ona rĩngĩ, ona rĩngĩ, nawe ũkorwo na pointi nyingĩ nĩgetha rĩu ũgĩkorwo harĩa mũtaratara-inĩ wa gwĩtĩrwo mbeca. Namba nĩ ĩno, nyita thimũ nĩgetha ndigae gũgũtiga na thutha, ndĩragũtwarithia kahora. Gũkũ nĩkuo mũnyaka ũrĩ. Star 236 star 2 hash. Star 236 star 2 hash. Hũra ũrio ciũria, ũcokie ciũria icio, we nawe rĩu ũgĩkorwo ũrĩ mũtaratara-inĩ mwega wa gũkorwo ũkĩnengererio mbeca kuma kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Na ndacũthĩrĩria ũguo nĩ ndona nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa cigana? Nĩ thaa 11 na ndagĩka 36. We ũkĩte ũkĩire mwena ũrĩkũ? Reke nyambe ngwethe. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Reverend Njoroge Gwandaru wa People's House kũrĩa worship, People's House of Worship kũrĩa Kagio. Ũcio anga nĩ kanitha, nĩ kanitha, nĩkĩo ũyũ areĩta Reverend. Okay. Nĩ wageithio nĩ Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgui. Ndageithĩka mũno Michael. Nĩ wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ndũro wa Njogu, akauga tũgeithie Mũgondo wa Kunga, Gĩtaũ Kanyora na Peter Njĩra-inĩ. Acio nĩ akũrĩa All in Sacco. Nĩ wageithio nĩ Mũirũrĩ wa Komothai. No ũmũririkane Mũirũrĩ wa Komothai. Nĩ akũgeithia mũno mũno, aranjĩra mena Ndeno na Ndeno wa thimũ na Steve Njoroge na timu ya Komothai Finance. Yes. Na nĩ wageithio nĩ Baba Jao. Baba Jao. Ha Njũgũ na kĩyugithagia atĩrĩrĩ. Nĩ wageithio nĩ Baba Jao. Ũndũ icio ciĩ mbĩci ciendagia guoya. Ya gũkora. Ageithio nĩ Baba Jao. Ya gũkora. Na nĩ noguo aragĩria nginya nyina wa irimũ. Nyina wa irimũ. Ũndehere mboga na ngima. Na unyongerere gathubu kwa umbali na ndania itarĩ hĩu nginya gwa ikombe. We kahĩto, gĩkombe no thime wega. Wageithio nĩ Kariũki Mũchũbi wa Gathambĩ. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwanĩki bundi wa Maera na Mboya mtaalamu kwa kuma o kũu Maera. Onake ageithĩke mũno. Mũnjiristi original nĩ wagetũgeithia mũno mũno kuma kũrĩa Subukia, akauga ũgeithio mũno. Arĩ o kũrĩa Subukia kĩanda sana Gathima. Na ũngeithanĩrie kũu Kĩboronjo mũnjiristi, kwĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩboronjo na rĩtwa rĩngĩ gwĩtagwo Nyamamithi. Nyamamithi. Nake ũyũ aranjĩra arĩ kũrĩa Kĩhome Othaya. Aranjĩra nĩ aranyonire Othaya ira, na ndũkĩnjarĩria ano ira ndirahutĩkaga. Ira kũu Othaya. Ũrarĩ Kamboka. Ndĩrarĩ Kamboka handũ kũu. Andũ nĩ maraumĩrĩte mũno. Ala. Hello my brother, nĩ Mbota wa Gathekia kutoka Kigumo. Geithĩka mũno Mbota wa Gathekia na Njamba wa Makutano. Hata nyinyi salimikeni sana sana sana. No ngĩitarona, nĩ ũrĩa nĩ bundi. Bundi Mũirũrĩ akoragwo arĩ wa rĩrĩ. Akoragwo arĩ wa ĩtagwo atĩa nyamũ ĩyo yake. Ũyũ nĩ atumaga nguo, atumaga thuti. Aranjia nĩ akũndumĩra. By the way, nĩ ũrĩ thuti ona ĩmwe Mark George? Ĩni. Nilikuwa na masuti. Mimi nilikuwa navaa suti kitambo, my friend. Kitambo nilikuwa na ng'ara. Naweza taka kukuona na kia black hivi. Na tai ya red. Bas. Unakaa president. Tutaenda kupima ingine. Enda upime ingine. Kama unataka ya black hiyo nitavaa. Tafuta ya black. Ya black ni mzuri sana. Eni. Okaga wega muno. Fundi muiru ndĩradirikania nduka ĩno yake ĩtagwo K Designs. No ngĩũnjĩrĩte ngũgeithie. Nĩ Esther wa gwa Kairũ. Njĩra ngũgeithie muno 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 muno. Mwena ũyũ wa TikTok rĩ, tondũ ndĩ live rĩ. Ĩ TikTok nao marauga atĩa kũu? Ankoi, Esther Du, Mama Rihanna, Mama Rihanna, Karo vipi na mũndũ wĩtagwo Joel Gacũcũ Gachara Gacharage, mũndũ wĩtagwo Karo Ng'ang'a, Beda nĩ ndakuona ona Peris Wachira, Mary John na mũndũ wĩtagwo Njoki Ng'ang'a, ona we ndakuona Alice Ali Mwas Favor nĩ Wambo, ndakuona nginya John Gathua Nje uko waje, AJ Mobi, JJ Karaoke ndakuona nginya DJ Voice, Rachel ndakuona ona Magi Jami, Henry Macharia, Alex Gaku Benga, Gabu Jao emona wa US, asante sana. Shei Kim ndakuona nginya S Nyige, James James na Masi Dennis, Eujo mani ni aingĩ. Nĩ aingĩ. It's Wacha Lucy. wacha Ĩni. wakuje Wakuja kukuja. kukuja. Mwena ũyũ nĩ ndona wa Kamanu wa Kirere nĩoka. Yes. Akanjĩra ngũgeithie mũno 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 mũno. Mine. Ndũgwĩtwo ũyũ nũ rĩu karwĩmbo ngeithĩria Mark G nĩ mũhunjia Mwangi. Ũyũ nĩ mũhunjia Mwangi Macembe. Arĩ kũrĩa Gĩthabai akauga arĩ mũtambo-inĩ Njoroge wa Trocadero. Yes. Asalimike sana. Naguo mwena ũrĩa ũngĩ wa Facebook, watu wa Facebook mko wapi? Kujeni hapa hata nyinyi. Ũmũthĩ andũ a Facebook mumenyerete kũgeithio na base tafadhali. Niĩ nĩ hĩndĩ ndĩra break voice. I'm still breaking my voice. So don't worry. Don't worry. Don't worry. Ke ngwĩre nĩ amarĩkĩtie gũkinya gũkũ. Bugucemani kai kĩ gũkũ. Aya ndamona haha. Ndona rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Esther Wambugu akanjĩra mũkũrũ-inĩ well represented Kĩmothore FT arĩ gũkũ, Jackson Mukami thank you very much, Gĩthĩnji wa Thumani thank you, Mose wa Ũthĩrũ Kagenyi Mari Mari, mũndũ ũgwĩtwo Solpor Heni Mwangi thank you very much, Mase Wanja Mwasu wa Muge arĩ kũrĩa Sharagita, Evelyn Wairimu na wengine wengi tũgũthiĩ tũkĩmatambũraga o ũguo o kahora o kahora oro kahora. Nĩ ndona thano ithiĩte, nĩ ndona rĩu nĩ atigia ndagĩka 18. Rĩu twambe tũringithie tũrwĩmbo tũngĩ ta twĩrĩ ũguo tũtatũ nĩgetha nacio ngoro citũ rĩ onacio igĩkorwo igĩkena. Shua shua round 2. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Karaja wa Ndumu Knox Villa Kirwara. Ũrĩa niĩ ndute nĩguo ndobore kũrũra mũrigo kaduagwo biribiri na tũmaburi tũkũhurũkwo nĩguo tũmunyatiri tĩnji ndathondekaga nenyorata kwayo ngĩkaiga nduka ndũkanakĩre andũ tũtĩnja mahurũkage nĩtũthũkĩtie mawĩra maingĩ nĩtwĩtarĩro cia atumia mahate mĩciĩ oi ke makara ĩke makara kuma wĩinũke na mbia ciaku nĩ ndaigania oi ke makara ĩke makara ingĩgakona gũkũ ngui ciakwa nĩ ciagagĩte. Ngũria karĩa wendo waku ũtakoragwo ngarama ona ikũmi ndirĩ ndarĩa mĩaka ĩna ti mĩhũthũ ũnjĩrago wau wau gacuĩrĩ nĩ kega wau kamekapu topu nũci na kũng'ana mũrĩ nao kamekapu topu nũci na kũng'ana mũrĩ nao wetuire ambiuranci ngira hĩndĩ wau wau gacuĩrĩ kega wau karinda kega wau utaonge usijue na ciana itigakuhane utaonge usijue na ciana itigakuhane. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Ũgĩũka kũmenyana nĩ niĩ ndahingagia mothe na nĩkĩo wanyendire nĩ kuona hana irio hĩu ndaingĩra gĩtureke ngiuga kũhe mamuraka githĩ gũtirĩ ũndũ hana umbuthĩ wa makara githĩ gũtirĩ ũndũ hana umbuthĩ wa makara wetuire ambiuranci ngira hĩndĩ wau wau gacuĩrĩ kega wau karinda kega wau utaonge usijue na ciana itigakuhane utaonge usijue na ciana itigakuhane. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Ciorĩrĩ nĩ ũhinyagia wĩngima na niĩ nyeni no hoka nĩ hambe coro ta Maathai mũcere nĩ wa ndeku eterera ũra mai icio wau wau ciaku igacenjia ituĩke kwikwi icio wau wau ciaku igacenjia ituĩke kwikwi wetuire ambiuranci ngira hĩndĩ wau wau gacuĩrĩ kega wau karinda kega wau utaonge usijue na ciana itigakuhane utaonge usijue na ciana Okotengerete ngeithi-inĩ cia Ngai nyina wa Nyakoimbĩ gwatũhatĩrĩirie no tige kũrĩra tondũ nĩ wateirwo niĩ ndateirwo tene ũkatũmanĩrĩrie na no twakĩrĩtwo nĩ John Demethiũ ũgũtũrwo na muoyo andũ aitũ ti kĩbandĩ ũkiuga nĩ wana nĩ wakĩrũkunda ũgoka tũrung'ĩci ũtũũro ũrĩ o haraya. DJ Mark George in the mix. Hey, nani mwingine wewe? Hey, hey. Nyina wa Nyakwimbe ona anie ndĩrarĩ oho ndĩraikĩrio mbembe ndĩraigĩra itara thutha wa mĩaka ĩna ona agatakũrĩte ndĩronio kĩũndũ ndona agatarĩ roto na no twakĩrĩtwo nĩ John Demethiũ ũgũtũrwo na muoyo andũ aitũ ti kĩbandĩ ũkiuga nĩ wana nĩ wakĩrũkunda ũgoka tũrung'ĩci ũtũũro ũrĩ o haraya. Feri Felix, we nĩ wateirwo injinia mugo ta njetĩra mũhĩa tondũ nĩ mũthuri nĩonangĩte maingĩ okĩahe kĩrĩra nĩ akũrũnga mĩciĩ tondũ nĩ nyonaga erũgamĩtie wega na no twakĩrĩtwo nĩ John Demethiũ ũgũtũrwo na muoyo andũ aitũ ti kĩbandĩ ũkiuga nĩ wana nĩ wakĩrũkunda ũgoka tũrung'ĩci ũrĩ o haraya. Ũndũ wa kendo ngenda-inĩ ta mũrũge wega waku no niĩ njũĩ ndĩrowika nĩ thengio tondũ baby nĩ wanyendire karĩkie ndenda na gatakariko yoe moko maku baby ũhĩmbĩrie ũcoke weki ciũmenye nĩ kwendete reke ciugo cimũre ũrĩa niĩ nyendaga ona ngoma nĩ mwĩra niĩ nĩ kwendete. Ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩngwendete. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Ndũgĩgeithio wena ũyũ aya harĩa rũĩ rũkiru nĩho hariku ũthaka waku nĩwo wangucĩrĩirie na kweri nĩwombirwo Ngai akĩendaga kĩrĩa ndĩrabatara baby ũrĩ nakĩo kĩoe moko maku baby ũhĩtĩrie ũcoke wekici ũmenye nĩngwendete reke ciĩko cimbũre ũrĩa niĩ nyendaga ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩngwendete ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩngwendete. Ona mĩtugo yaku nĩ mĩthaka ona Peter nĩoragia kũrĩa wonire ngoragwo niĩ ngĩmenya kĩndagwĩrĩire njiguaga wĩiru tũtarĩ nawe kĩoe moko maku baby ũhĩmbĩrie ũcoke wekici menye nĩ ũnyenda reke ciĩko cimbũre ũrĩa niĩ nyendaga ona ngoma nĩ mũira niĩ nĩngwendete. Katanu tanyenda kuonie thĩ na maitho kũrute gĩcagi gũtware Dubai ti ũrimũ ti wana na ndingĩkũhenia ti ũrimũ ti wana na ndingĩkũhenia nĩnjũĩ ona ingĩkua ndiũkenda ngĩnyenda ngoro ndamũneire makaga ndĩ muoyo mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete. Nani mwingine wewe? Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Warega kunyenda njĩra tu kwendwo warega kũnjigua njĩra tu kwĩra ũ mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete nĩnjũĩ ona ingĩkua ndiũkenda ngĩnyenda ngoro ndamũneire makaga ndĩ muoyo mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete. Dama wa best fears no dama tire moe timere daraga itarite hakiri yoete gesirio katano muiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete muiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete nĩnjũĩ ona ingĩkua ndiũkenda ngĩnyenda ngoro ndamũneire makaga ndĩ muoyo mũiguithie mwĩre tu ahenie nĩanyendete mũiguithie mwĩre tu ahenie. Ndani ya Winston Studios. Kayogotora ujambetie nginyare ndeto ciakwa wacitire mũkinye wĩkinyage ũgĩthũkĩria rĩtwa ũjambetie kũndũ guothe njũĩo ũjambetie kũndũ guothe njũĩo ti ũhoro uga ti ũhoro mũkũrĩhi nĩakũrĩhaga wega ti ũhoro ciarie ũiganie. Wanja mtoto wa Kiambu Ndani ya Winston Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Kayogotora ujambetie nginyare ndeto ciakwa wacitire mũkinye wĩkinyage ũgĩthũkĩria rĩtwa. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ĩyo na ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũndũire witũ reke tũcokie rũĩ mũkaro. Amũkĩra ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Nĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, Mumbui wa mbarĩ ya mbu. Gĩkũyũ oi, amũkĩra ngeithi ciao, tondũ ngĩthiũrũrũka ngarĩ mũthuri wĩ harĩa mũrũngarũ rĩ, atagwo nĩ andũ a itũra na arathake mũkũrima. Mũkũrima ekuga atĩ mũkũrima Ng'ang'a wa Njoroge nĩ angĩandeithia ĩ. Andirikani mũndũ wetagwo Ngone mũkũrima. Ĩĩ, tũtonya tonye ĩ, nĩ tũtaũkwo, ĩndĩ nĩ ngeithi ciake nĩ igũkinya tondũ andũ aingĩ nĩ makĩmũine. Ndiĩkũheanĩire cia kamando wa Macabi. Ĩĩ. Harĩa akarurĩra mũthuri wĩ harĩa akarĩro wĩtagwo rĩ Kamau. Ĩĩ. Kamau chairman wa mwaki wa kũrĩa karĩro. No rĩu nĩ patron. Nacio thimũ igĩũka rĩ, Ng'ang'a wa Kamau. Hau nĩ hega. Thimũ igĩũka tũkaranĩria na mũndũ ũgwĩtwo rĩ, ithe wa Njeri Peter Mũtũra. Mũtũra arĩ okuo. Harĩa hegwĩtwo Gatũndũ North. Kaithe ka mũthuri tiga tivita. One. Rĩu rĩ, nĩ ũhete ndeto. Ihoro nĩ gũkũha. Ũranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ aingatwo rĩ, rũciaro rwa gatatũ nĩ rũgoka, nĩo magatara kana nĩ mũhĩrĩga wao. Rĩu mwana ũcio ciana tondũ mũgũnda wao ũrĩ o hau rĩ. Aya, mũgũnda wao nĩ watũraga. Gĩthaka mũtingĩtunywo. Ũmũthĩ nĩ mekwendia arĩa matigwo. Ona mangĩendia makũgũre kũndũ kũngĩ gũtikĩrĩ mbara. Tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩendagio. No gĩthaka nĩ gĩakũranagio. Nĩguo. Ũguo mangiuga matigũcoka makũranĩrio na kĩngĩ tuga mathiĩ Kĩrĩnyaga, maima Mũrang'a, makũranĩrio gĩa Kĩrĩnyaga, mathiĩ Kĩrĩnyaga. Ũndũ ũcio warĩ kuo na hĩndĩ ĩyo. Ũguo gũkũranĩrio no mũkũranĩrio, hatirĩ mbara, mũngĩo mũtigacoka. Nĩguo. No mangĩgĩtiga kĩmere mĩtĩ, mokae kwendia kana mendagĩrio nĩ andũ arĩa mekwenda magatũmĩrwo mbia. Na maiga gĩthaka nĩ gitũ gĩkĩ o mathiĩ. Matirĩ mbara, na gũthika andũ meoka na mathike. Arĩa ao makua. Na magecokera kũrĩa matũraga. Tondũ gĩthaka kĩa ndĩra ndũngĩtunywo Benjamin. Aca nĩ kĩa mbarĩ yao. One. Rĩu rĩ, tũkĩrĩ oro hau rĩ, nĩ igongona rĩa gũcoka rĩ, rĩratongorio nĩ ma. Rĩu athuri mekaga ũguo ĩ, makohe athuri a nyũmba yao. Tondũ mwaki wa rũgongo rũrũ rĩ, tuge nĩ mwaki ta rĩu wa kwanyu wĩtagwo atĩa? Gathondeki. Mwaki wa Gathondeki rĩ, mũciĩ ũcio nĩ ũĩ. Athuri a nyũmba ĩyo marĩ o mwaki-inĩ ũrĩkũ? Ũcio. Magakĩrwo inyuĩ mũhĩrĩga wanyu rĩ, tũtirĩ handũ tũraingĩrĩra ithuĩ ta athuri a mwaki kana a kĩama. Inyuĩ no inyuĩ mũgwĩka atĩa? Tondũ mũrĩ athuri, maũndũ ma kĩama mũheane na mũgĩe na mũtaratara mwega. Rĩu mũhĩrĩga nĩguo wacokagia andũ acio. Magagĩtuĩrwo okorwo nĩ ndegwa ithatũ, na ngoima igĩrĩ, na thengete ĩmwe, na atumia marehe njahi na njũgũ, makio ũcũrũ. Ndĩekarĩrio kwa mũtumia ũrĩa mũkũrũ tuĩte maciara. Kũu nĩkuo mokaga magatuĩka nĩkuo megũciarĩrwo. O mũndũ akaria akauga nĩ ndetĩkĩra ndigeka. Rĩu mĩario yake ĩkorwo agakĩingĩrio mwena ũyũ ũngĩ. Na makĩrio kaũndũ mekagwo, no nginya magĩtherio. Nĩguo. Na ira, na macoka magĩtherio na tatha, nĩgetha matuithanio na kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ maratahĩkio. Gũtahĩkio matingĩtahĩkio tondũ o matirĩ na mahĩtia. Gũtahĩkagio mũndũ ũrĩa warĩ na kĩũndũ kĩu. Kana mwana wa okorwo nĩwe wahĩtirie rĩ, mũrũguo no agĩtahĩkio kĩng'ũki gĩa tho gĩa ithe. No rĩu mwana ũyũ wĩtana guka kana baba rĩa kerĩ rĩ, ndatahĩkagio kĩreka nĩ gũtuithania atuithanagio na maũndũ ma guka we. Agagĩtheria akaingĩrio. Agĩtheria akaingĩrio. Na akaiga we rĩ, nĩ wa rũciaro rwa mũthuri ũcio, no nĩ agarũrũkĩte ndangĩhana take. Thomi ĩyo ĩkaigua aya nĩ magarũrũka mũtugo wayo. Koguo kwa mũhano arĩ mũrogi atia rogi, arĩ mũragani atia ũragani, arĩ mũici atia ici. Na to gĩthaka nĩ kĩambane na kĩna mũgambo rĩ, magĩcoka gĩthaka-inĩ kĩao to gĩkũũ gĩtiatunyaga ciana kana njiarwa gĩthaka. Ao nĩ megũcoka, no tondũ nĩ njiarwa iciarirwo kũndũ kũngĩ rĩ, igoka na maũndũ mangĩ itirĩ na mahĩtia. Ĩndĩ nĩ matuithanagio na maũndũ ma gukawe nĩgetha matũre marĩ andũ angĩ matahana arĩa. Ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ, nĩwe twĩ nake studio cia Inooro FM. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, Mũmbũi wa mbarĩ ya mbu, na nĩ ndĩ kabwĩca mũno. Kĩrorũma nyambo. Kĩrotherema. Ũcio nĩguo ũndũire witũ. Na ũcio nĩguo ũndũire witũ tũrĩ ithuothe, nginya niĩ, nginya we, nginya we Mark George. Nginya niĩ. Ũcio nĩguo ũndũire wanyu. Ndũgeciragie atĩ ti tondũ Benjamin augaga ũcio nĩguo ũndũire witũ, wĩciragie nĩ wa werĩ na makungu nginya we wĩho. Rĩu rĩ, nĩ irĩkĩtie kũrora kwĩhanda thinacara. Yes. Na kama kawaida ithuĩ tũtiragĩcokereria na rwĩmbo tu Ĩni. na story tu. Na story tu. Ĩĩ. Yes. No rĩu kwa ihinda rĩrĩ rĩ, Yes. twambe tũrekererie mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga nĩguo nĩguo Njũgũna kĩyugithagia atĩ rĩu twambe tũrekererie Jeff Munga ambe athome mohoro. Twambe tũrekererie Jeff Munga nĩgetha tũthomere mohoro. Niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Ngetwo DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe. Onoro nĩ inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Ekwĩrwo atatũ nĩ makinyire igoti-inĩ rĩa Gatũndũ ya mũhuro na thitango cia kũhahama kĩmwĩrĩ mwanake ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 19 na gũcoka kũmũrenga ciĩga ciake cia ũciari. Atatũ acio Kevin Muhoho, Daniel Kong'o na George Darwa makinyirio mbere ya mũcirithania Shadrack Otuke kũrĩa mwana wa thitango ohoire igoti rĩmahingĩre ceceni-inĩ ya borithi ya Gatũndũ kwa ihinda rĩa thikũ 5 nĩguo ũthuthuria ũkorwo wagomana. No mũcirithania ũcio athanire ekwĩrwo ũcio mahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 3 kũrĩa cira wao ũgathikĩrĩrio tarĩki 5 mweri-inĩ ũyũ tũrĩ mweri-inĩ ũyũ tũrĩ wa ĩrĩ. Oro rĩrĩ mwanake ũcio arathiĩ na mbere na gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ ya Gatũndũ level 5 arĩ hatĩka-inĩ. Has not demonstrated how the respondents will interfere with witnesses and also how they do not have a fixed place of abode. Bail and bond is a constitutional right to any arrested person as per Article 49, 1, G and H, unless there are compelling reasons presented by the prosecution to warrant such a denial. However, considering the sensitivity of the allegations and this being a matter of a sexual nature, I will reluctantly grant the prosecution 3 working days to complete the investigations. The 3 respondents to be remanded at Gatundu Police Station mentioned on the 5th of February 2026 for further directions. Atongoria kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mokĩrĩire kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano gũkũ bũrũri-inĩ NCIC makiuga nĩ yagĩte kũigĩrĩrĩka na njĩra ya kũhotomia mĩcemanio ya kĩndũrĩrĩ hamwe na mĩario ya ũcogeri kuma kũrĩ atongoria amwe arĩa megiritanagia na thirikari. Marĩtie mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrũmĩrĩra mũcemanio wa thiri ũrĩa ũratabanirio mũthia-inĩ wa kiumia nĩ mũtongoria itũra-inĩ mwandĩki witũ Maina no ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio. Mbũkĩrĩra ici ihũrĩtwo cabi nĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika ũrĩa ũgiritanĩtie atongoria kuma kaunti cia Baringo, Kericho, Bomet ũndũ ũmwe na gũkũ Naikuru na ũteti wa kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Ndeto ĩno ĩkĩoererwo nĩ atongoria Kimani wa Ngũnjiri kuma Bahati, Karanja wa Mariamu gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ. Chetu ni wa one term. Tondũ mũndũ wathũkia kura cia president rĩ, gĩthakĩre one term. Na andũ acio marĩ na othe rĩ, na one term. Ona mũtumia wetwo women rep. Rĩu rĩ, we women rep. Unajua mzuri mara mbili wa Kikuyu wamepewa wewe kura bila kuangalia kara yako. Sasa umeweka kofia na umejionyesha kara yako ni gani. Muthenya wa ira, muthenya wa kiumia, Senator wa Kericho Aaron Cheruiyot agĩũka gwĩka mĩcemanio kũndũ gũgwĩtwo Mauche. Ihinda rĩake nĩ icerere aikare kũrĩa aumĩte. Na he kĩndũ kĩmwe tũrera president, angĩkorwo ena bata na gũthondeka Singapore Kenya rĩ, nĩ atige gũ-support atongoria arĩa mararehe kũgayania andũ. Mĩario ya atongoria aya yũkĩte kũrũmĩrĩra mũcemanio wa kiumia gĩthiru ũrĩa wacokanĩrĩirie mũingĩ kuma rũrĩrĩ rũmwe na kũhingĩrĩria maabitha wathani wa matũũra nja wa mũcemanio wao. Ndeto ĩno ĩkĩoererwo nĩ atongoria kĩhĩri gũkũ Naikuru. Ndĩronire gavana akĩaria ũhoro ũyũ na gavana aria ũhoro ũyũ agĩcimaira mũndũ acimaira tũraiga atĩrĩrĩ onawe gavana ũracimairwo rĩrĩa ũrabangĩrwo maigĩte andũ aya megũkweheria na arĩa angĩ no ithuĩ tũkaiga atĩ Aaron nĩ twagĩkuona na tondũ we wĩ majority leader rĩ tũrenda kũria president atĩrĩrĩ ũtũmĩte mũndũ ũyũ atũnyarire okorwo ũcio nĩguo policy ya thirikari okorwo kũu nĩkuo gũthiĩ Singapore ndũreke tuonanĩre Twĩre njĩra. Atongoria aya ũmũthĩ makĩiga keheri ciama na mĩrũgamo ya ũteti wa ũnyiti mbaru na gũcokanĩrĩra marĩ nyũmba ĩmwe. Rĩu makĩenda kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũikara ĩrĩ cemba igũrũ wa njama ya gũthamia aikia a kura kũingĩria gũkũ Naikuru. Onao makĩrehe andũ ao menye ona ithuĩ twĩna andũ aitũ no tũhote kũgĩrwo na kaũntĩ iria ci citũ. Mũgĩkũyũ na kura cia kũigana Naikuru, ithuĩ tũraiga ũũ, Agĩkũyũ aitũ kũndũ guothe mwarũma mũcokanĩrĩre hamwe na twarie mũgambo ũmwe ta Agĩkũyũ a Naikuru. Na tũrauga ti ũguo maratũbangĩra, na ithuĩ tũgũnyitana, tũkũrũgamia ũmwe witũ kuma igũrũ nginya thĩ, na tũtigwĩtĩkĩra nginya kũheana gĩtĩ kĩa deputy gĩkorwo kĩrĩ gitũ. Nĩ ithuĩ aingĩ, nĩ mathiĩ matũrehere acio maratũrehera kuma Baringo na kũrĩa kũngĩ. Mekũrehe andũ kuma Narok, marehe Kericho, marehe Bometi, nĩgetha gavana akorwo e wao, seneta akorwo e wao. Ithuĩ rĩ, ona tũtirĩ na guoya na ũguo ũrenda. We tũrenda banga aku, na ithuĩ tũbange kĩ? Aitũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thirikari nene nĩ ĩthingatĩtwo ĩrĩkie tabarĩra cia maĩ iria yambĩkĩte kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mũnini wa gavana wa kaunti ĩyo Evans Kapkea augĩte ũnyihu wa maĩ ũrĩa ũgũmĩire kaunti ĩyo nĩ umanĩte na gwĩkururia gwa tabarĩra icio. Arĩtie rĩrĩa aikari mũciĩ-inĩ wa Eldoret mathiĩte na mbere na gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa wagi wa maĩ, makiuga mamũkagĩra maĩ thikũ nini harĩ kiumia ta ũrĩa Salome Mũrugi aratarĩria. Mũnini wa gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Evans Kapkea arauga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa maĩ ma mũberethi marĩa arauga nĩ manini mũno ĩkĩringithanio na namba nene ya aikari a kaunti ĩno arĩa marauga nĩ mathiĩte na mbere kuongerereka kuma rĩrĩa Eldoret yatuĩkire mũciĩ mũnene, na ũguo gũthiĩ na mbere kũũria thirikari ya bũrũri kwamũra mbeca nyingĩ nĩguo gũteithĩrĩria tabarĩra itiganĩte cia maĩ gũtwarithio kaunti-inĩ ĩno. Pia tuko na changamoto kubwa sana ya maji city yetu ya Eldoret. Saa hizi tuko na 40% peke yake na population inaendelea kugrow. Tunahitaji 60% ndio ijae 100 watu wetu wapate maji, na mulikubali na mkatushikia project ya pale Kipkaren Dam, mkatushikia project ya pale Two Rivers pale Kipkorgot, na kuna mazungumzo pia ya laini ya pili ya pale Chebara, ili watu wetu wakikuja biashara Eldoret kuna maji. Saa hizi tukiongea tuko na shortage ya maji kubwa sana pale city yetu ya Eldoret, na pia tunang'ang'ana na mashinani. Mimi nataka niseme utusupport namna hiyo, mtuwekee pesa ile yetu ya kaunti kidogo, pia tutaendeleza kwa mambo ya last mile connectivity. Munini uyu wa gavana arĩtie oro rĩrĩ aikari amwe a kaunti ĩno mathiĩte na mbere gũikia makaya mao nĩ ũndũ wa kwaga maĩ ma mũberethi, makiuga nĩ maikaraga ona mweri ũmwe matarĩ marona maĩ, ũndũ ũrĩa makoretwo makĩũria thirikari ya kaunti ĩno gũkorwo ĩkĩũtangĩkĩra. Rĩu ũgakora maĩ mau nĩ maratũ affect tondũ ona maĩ mau tũtinyuaga continuously wiki ng'ima. Maĩ mau nĩ ũkoraga maroka from Monday mathaa ma thaa 7 ũguo, na gũgĩkinya Friday hwaĩ-inĩ maĩ mau ningĩ nĩ morire. Koguo ona maĩ mau ona tuongererwo ngarama, maĩ mau bado tũtiraheo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo tũkona ithuĩ ta aikari a gũkũ nĩ tũrahinyĩrĩrio na nĩ tũrahinyĩrĩrĩka. Tũrahoya thirikari ya kaunti ĩtongoretio nĩ koti moja atũrorere ũndũ ũcio mũno, arie na andũ aya a Eldoret nĩgetha mathondeke ũhoro ũcio wa maĩ, maĩ matũhe na macoke magũithie marĩhi ma maĩ, nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ tũkaga maĩ. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu ũkũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shoa shoa. Shoa shoa. Round 3. Round 3. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na ma nĩ mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Thogora wa mũtũrĩre nĩ ũracokire thĩ kuma gĩcunjĩ kĩa 4.5 harĩ igana mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku nginya gĩcunjĩ kĩa 4.4 harĩ igana mweri wa Januari mwaka ũyũ. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS, rugĩte thogora wa indo ũcokete thĩ na gũcũngĩrĩra thogora wa mũtũrĩre onaguo gũcoka thĩ. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Kingdom nĩ ĩhingũrĩte rũhonge rwerũ rũhonge rwa 27 thĩinĩ wa taũni ya Embu thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Rũhonge rũu rũtanyĩtwo kũhũra njeki ya itemi ũrĩmi-inĩ na kũmahotithia gũkinyĩra motungata ma mbeca kũrĩ arĩmi a kahũa, cai, makadamia, matunda na ũrĩmi wa ng'ombe cia iria oro hamwe na matinga na indo cia ũrĩmi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩyo Anthony Mburu augĩte rũhonge rũu nĩ rũgũkorwo na umithio kũrĩ onjoria nini na arĩmi. Today we gather to affirm a simple commitment that Kingdom Bank will continue to bring banking closer to communities and to serve our customers with care, consistency, and excellence. From Upper Embu's avocado and macadamia farms to the Lower Embu's cotton, honey, and mango value chains, alongside the country's strong tea and coffee sectors, Embu tells a story of diversity, resilience, and opportunity. So this branch is more than a service outlet, is a connection point between Kingdom Bank and the everyday entrepreneur. It allows us to support individuals, farmers, MSMEs, cooperatives, and institutions with financial solutions that are practical, accessible, and responsive to the real needs. We do not simply provide banking services, we build partnerships that enable entrepreneurs to move forward. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ũkinyanĩria Airtel Africa nĩ ĩrĩkĩtie gũkinyia customer mirioni 179.4 thĩinĩ wa ihinda rĩrĩa rĩathirire mũthia wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. Amemba Airtel Kenya mongererekete na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana. Ndeto ĩyo ĩcũngĩrĩirio nĩ data, motungata ma thimũ na motungata ma kĩgĩna ma Airtel Africa. Naguo ũtonga wa bengi ĩyo wongererekete maita merĩ kuma dora 248,000 nginya dora 586,000. Ona ũhũthĩri wa thimũ cia smartphone nĩ wongererekete gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Airtel Africa nĩwe Suni Tadr augĩte kwararamia tabarĩra cia 2000 cia hinya wa 5G nĩhotithĩtie kuona customer angĩ mirioni 52. Na macio nĩmo tũgũkũmathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Shoa shoa. Shoa shoa. Round 3. Round 3. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Potassium nĩ ya bata na andũ aingĩ matimenyaga atĩ potassium nĩ ĩhũthĩkaga mũno na no ĩkorwo bado oro nayo ĩna maũru mayo rĩmwe tondũ oro hĩndĩ ĩrĩa twĩragwo kĩndũ bata wayo gĩtiagaga nakĩo maũru makĩo. No ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ reke tũrongorerie kũmenya bata wa mineral ya potassium thĩinĩ wa mĩĩrĩ itũ. Dr. Martin Kuria ĩtĩkĩra gũtũthomithia. Nĩngwenda gũkũgeithia Wambui na ngeithie mũthikĩria witũ wa Inoro FM. Tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ningĩ tũkĩruta thĩinĩ wa gĩbindi gitũ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ ũhoro ũkoniĩ mineral ĩtagwo potassium. Na nĩ tugĩte mineral ici nĩ cibataraga mũno tondũ nĩ cirutaga mawĩra ma bata nĩguo mwĩrĩ wa mũndũ ũhote gũkorwo wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mineral ĩno tweta potassium ciumaga thĩinĩ wa irio, na kwĩ irio iria citeithagĩrĩria mwĩrĩ waku gũkorwo wĩna gĩthimi kĩiganu gĩa potassium. Imwe cia irio iria citeithagĩrĩria mwĩrĩ gũkorwo wĩna potassium njiganu nĩ kĩndũ twĩtaga mboco cia mĩthemba o yothe, marigũ mũno makĩria marigũ marĩa meru, matunda nĩ mateithagĩrĩria mwĩrĩ gũkorwo wĩna potassium njiganu. Nyeni cia mũthemba wa spinach nĩ cikoragwo ciĩna potassium ĩrĩa ĩteithagĩrĩria mwĩrĩ wa mũndũ. Matunda ma mũthemba wa avocado na macungwa onamo marĩ potassium ya gũteithĩrĩria mwĩrĩ. Na ũhoro ũcio wa nyanya onacio nĩ irio imwe iria cikoragwo cina kĩndũ twĩtaga potassium. Bata kana wĩra wa potassium thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ nĩ mbere gũteithĩrĩria kũiga gĩthimi kĩa maĩ na thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ gĩkĩiganĩrĩru. No mũno makĩria potassium nĩ ĩteithagĩrĩria kĩndũ twĩtaga nerves thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kũhota kũruta wĩra na njĩra yagĩrĩire. Na nerves nĩcio citũteithagĩrĩria tũgĩ sense indo iria ci rĩera-inĩ kana kũhotithia mwĩrĩ waku nĩguo ũhote gũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa mena nja yaguo. Potassium no ĩteithagĩrĩria mũno gũkorwo ĩgĩtwara blood pressure ya mũndũ kwaga gũkorwo ĩgĩthiĩ na igũrũ, kana na njĩra ĩngĩ tugaga nĩ ĩteithagĩrĩria kũnyihanyihia blood pressure ya mũndũ. Mwĩrĩ wa mũndũ mũgima ũbataraga gĩthimi kĩa miligram 400 nginya 800 ma potassium o mũthenya o mũthenya. Koguo nĩguo mwĩrĩ waku ũhote gũkorwo wĩna potassium njiganu no nginya ũkorwo ũkĩũhe gatagatĩ ka miligram 400 nginya 800. Na mahinda marĩa potassium ĩngĩkorwo ĩtarĩ njiganu thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ, imwe cia ndariri iria mũndũ akoragwo nacio nĩ kũiguaga ũnogereire, ũgakora muscles rĩmwe nĩ ũraigua cina ruo kana kĩndũ twĩtaga muscle cramps, kũũmĩrwo nĩ kĩoro nĩ gũkorwo potassium nĩ ĩteithagĩrĩria mũno muscles cia gũtũma irio cikorwo cikĩthiĩ na mbere gũkorwo cigĩthĩo na kuma thĩinĩ wa mwĩrĩ kĩoro. Na kũrĩ andũ mahinda marĩa magĩa potassium ĩ thĩ mũno magĩa kĩndũ twĩtaga muscle paralysis, kana muscle cigakorwo cihanĩte ta cikuĩte cikaremwo nĩ kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kĩrĩa mũno kĩngĩtũma potassium ĩkorwo ĩ thĩ tiga kwaga kũrĩa irio icio twakorwo tũkĩgweta nĩ mũndũ o wothe wĩ mũrimũ wa higo, nĩ gũkorwo higo nĩcio citeithagĩrĩria minerals thĩinĩ wa mwĩrĩ kwaga gũkorwo cigĩteo. Na ũndũ wa kerĩ, mũndũ wothe wĩ mũrimũ ũrĩa ũtũmaga akorwo agĩtahĩka na gũkorwo akĩharwo maita maingĩ, onake kĩwango gĩa potassium nĩgĩkoragwo gĩgĩcoka gũthiĩ na thĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. Thank you. Ũhoro wĩ naguo na nĩguo ũcio, na wĩ mũciĩ nĩ ũramenya ndũrĩ nja, na ũmenyete nĩ wamenya gũkĩra ira, na rĩu wĩ mũgĩ gũkĩra mbere. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi, reke tũthiĩ na mbere na gũthoma na gũtaũkĩrwo hamwe ona rũciũ no mũthenya. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria, tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Ajaro, DJ Mac George in the mix. Chakirini mwendo ndaiga kwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia akerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ kwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Chakirini mwendo ndaiga kwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ndia akerĩ ndĩna gĩkeno ngĩkwĩra nĩ kwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga tiganĩre nĩũtangĩmenya, nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline, njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa, nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa, no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwati ũgwatĩrĩirie baby, thĩna gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa, nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa, no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwati ũgwatĩrĩirie baby, thĩna gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩũtũmaga tiganĩre mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe switi nĩ arĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ na mũthoni nĩ mũira. Nĩndĩrerĩte baba ahe taitũ ngacurie nyone cia kũrĩha wakiri mwanake wĩtagwo Mwaũra wa Itiki araruta mwata twĩrũgamĩrĩre wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete wega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe switi nĩ arĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ. Atuĩrwo biũ. Mũigotindaga ũgĩtĩrwo mũndũ mũgo ũrorwo kana nĩ ũcenjetie meciria nĩguo ikĩre mũthuri ũmwe mũkũrũ kwĩna ĩka 900 na nyukie wĩgirie maithori no tige kũrĩra nĩnyonete wega rĩu tũtue mĩkwa ona magiria tũikaranie nawe switi nĩ arĩ mũndũ kũrũgama igoti-inĩ. Njiarirwo ciumaga na mũciĩ we mũrata wakwa na karega nyina gationaga mwanake ngĩkwĩre wathomithirio nĩ ciari na thĩna thutha kamateithia marĩkia gĩthomo mariganĩra wĩga rĩkũrua waikarire nawe mĩeri 9 na ndũria mĩnoga kinya ũgĩkinya hĩndĩ ya gũciarwo na ndũrĩ ũndũ woĩ twĩkwaria kana gwĩkara kĩoro nyũmba gĩkũrera ũgĩkinya hĩndĩ ya gũthiĩ cukuru ũrimũ na tũthũngũ. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Wagĩthomirio gĩthiĩ rũraya mwanake ũkĩrĩkia wacoka mũciĩ tũkĩendana nawe na tũkĩhikania ndakwĩra ũndũ arĩ kwanyu ũkĩnjĩra atĩ ndarĩ kwanyu wanjĩrire ũrereirwo gwa ciana iria itarĩ aciari ao gĩko gĩgagatema monari ciaria kume muoyo na tũire ũnjĩraga ndũrĩ aciari ikamenya kwanyu kima kwanyu wetagwo John Ndegwa ũgĩcenjia rĩtwa wĩra-inĩ ũĩkaine John Ndung'u no ti John Ndegwa. Aya aciari aku moka gũkuona na waiga andũ moĩ na waiga mendagia cuba na ndebe waiga maikio na nja tũtige kũnjĩra atĩ nĩagũrũki na ndũrĩ wamona mũndũ ekinyagwo mbũĩ nĩ gũciara gũciara ti kũmĩa. Inooro's finest DJ McGeorge Msapiri. Naruarua na maroreaga mwene kuonanĩria tata guoko kũrĩ Ngai nĩnyitĩte rũthĩa niĩkĩrĩra ngĩrĩrĩra mwarĩ wa maitũ wa njikũ nĩ mathĩna marĩa onetio nĩ mũrũme ekwa njora thikũ itũ tigakũrĩra ndũgatũme ningĩke kira kina wĩiganĩre ningĩ ũmenye thĩna nĩ umagwo no gĩkuũ gĩtaumwo ingĩ ndũrĩ kĩgũta. Mũthenya ũrĩa waimĩrĩria aciari wĩna ciana 5 noguo kĩeha kĩanyitire wamerire wĩmatharĩrie nyũmba nene na riko nginya cukuru cia anake baba witũ mena mami matietĩkirie ndeto icio. Thikũ itũ tiga kũrĩra ndũgatũme ningĩke kira kina wĩiganĩre ningĩ ũmenye thĩna nĩ umagwo no gĩkuũ gĩtaumwo ningĩ ndũrĩ kĩgũta. Ĩno nĩ njamba ya ita ĩtongoreirwo nĩ Mwathani, nĩ Daudi wa mũthĩ rũciũ na nginya tene. Ĩno nĩ njamba ya ita ĩtongoreirwo nĩ Mwathani, nĩ Daudi wa mũthĩ rũciũ na nginya tene. Ndaugire ndĩrĩikaraga ũrĩa ngwenda, ũndũ ũrĩa ũrakenia ngoro nĩguo ndĩkaga, itekwenda kũmenya nĩ atĩa andũ maroiga, kĩrĩa gĩkenagia gũkũ tikĩo gĩkenagia rwĩgĩ. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa ekwenda, ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwende. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa ekwenda, ona mĩoha nyanjara igũrũ hĩtio nĩ marĩa me maku. Dama, wa mobile spares, na ũratwenderia spares cia thimũ. Ngoro nĩ mũthũngũ ĩrĩaga kĩrĩa yenda, na ĩrĩ mũkanya ndĩkanyagĩra ĩrĩa ĩngĩ. Gũtirĩ wĩtemaga gĩtemero ũngĩ, maica makwa ndũngĩmahota ta rũmbũiya macio maku. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa ekwenda, ona mĩoha nyanjara igũrũ tigana nayo nĩ amwene. Mũndũ nĩohe bunda yake harĩa ekwenda, ona mĩoha nyanjara igũrũ ĩtio nĩ marĩa me Ngwĩciragia ngono hano caitani, nginya ngerira kũmenyana nawe. Twaciarire nawe ũkĩndiganĩria, nderage ciana citũ ndĩrĩ nyiki, nderage ciana citũ ndĩrĩ nyiki. Ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo, memore cia ruo nĩciandigeire. Nyonage ciana ngakũririkana, nyonage ciana ngakũririkana. Karĩa gakũrũ kanjũragia wĩkũ, kaigua ciana iria ingĩ igĩtana baba. Ndaririkana wandigire na nda, ona itakwenda maithori makaima, ona itakwenda maithori makaima. Ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo, memore cia ruo nĩciandigeire. Nyonage ciana ngakũririkana, nyonage ciana ngakũririkana. Crazy Fidel, rathimwo. O mũthenya o mũthenya ndirĩ ũngĩ ndĩciragia ũtiga we wiki tu mahĩtia. Na ngamicici mairo yaku njega ndari ĩno ũrĩa ũnjigaga mũbango-inĩ baby. Na ngamicici mairo yaku njega ndari ĩno ũrĩa ũnjigaga mũbango-inĩ baby. Ũyũ nĩ wendo waku wĩ ũrathĩnia ngoro ĩna meciria nĩkĩo ndĩmũtukanĩre. Ũyũ nĩ wendo waku wĩ ũrathĩnia ngoro ĩna meciria we nĩ ta wa ngũrũki. Ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa, nĩ twana twa njĩra nĩ tũramici dadi, twenda gũkũgeithia. Mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku, mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku, tondũ kuma wathiĩ, kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guothe. Maina wa Two Bros, gacoco mwatũkĩria kĩndũ. Ũiguaga atĩa we ũtigĩte ciana ciaku, ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte, nĩ ciaku ikĩrĩa thĩna. Ndũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa, na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ, tondũ kuma wathiĩ DJ Mark George in the mix. Nĩ kwanyitanire, nĩ kwanyitanire guo. Ah, asante sana. Etagwo DJ Mark George Musa. Nani mwingine wewe? Eh, wewe. Umuthi uracigucia gucigucia. Nĩ gucirehe gucirehe. Nĩ Monday. Nĩ No mũthenya nginya wa tũrute Monday Monday. blues. Na umenye rĩu nĩ twambia mweri wa wendo. Ĩĩ. Tumeanza mwezi wa mapenzi. Ĩĩ. Na mũthenya wa mweri 14 rĩ Aha. nĩrĩo rĩu wendo ũkĩonanagio biũ. Ĩĩ. Ũgakĩonia mwendwa waku nĩ ũmwendete kĩ ũguo ũguo. Ĩĩ. Na ndirĩ ndamenya nguo ndune. Nĩ ũrĩ weciria nguo ndune ciĩkĩragwo nĩkĩ hĩndĩ ya kuonania wendo? Ti gũkĩonania atĩ rĩu nĩ wendo. Ĩ rangi ũcio ũkoragwo wĩ wa kĩ? Ndikĩonaga tarĩ sign ya wendo. Aca. Ĩkoragwo karĩ kĩ? Wendo nĩ ũgwati. Kĩndũ gĩothe ũgwati. Kĩndũ gĩothe ũgwati rĩ. Rĩu ũngĩ suggest nĩ kara ĩrĩkũ njega? Kara ĩrĩa njega biũ na wendo rĩ Ehe. nĩ black. Ti black? Ĩĩ. Tondũ wendo ũkoragwo nduma-inĩ. Black ya kĩrĩa kĩrĩa mathiko. Aca. Ndũĩ rĩu mũndũ endwo mũno nĩ Ngai nĩrĩo agĩragwo. Wendo ũkoragwo ũrĩ nduma-inĩ. Hĩndĩ Rĩu cia- ũtuĩka wa rĩu andũ magekĩra nguo cia black. Andũ magekĩra nguo cia black. Ehe. Nĩ ũndũ wa nginya ndũiguaga ũrĩa Jose Gatutura ainaga ũrĩa wendete enda kwendete Ĩĩ. na ũrĩa wendete Endete ũngĩ. ithabu rĩa wendo Ehe. rĩkagwo atĩa ũkona nja ya ũrĩa ũkwendete. Ĩĩ. Nĩ rĩrĩ Ehe. tondũ wendo ũkoragwo wĩ black. Nona nona ko wendo ũguo wĩragwo ũrĩ mũtune Ehe. ũngĩwonagĩra kũraihu. You see when you look at red Ehe. mũndũ onagĩra kũraihu. Rĩu wendo ũkwendwo kĩndũ kĩirũ. Kwanja harĩa tũkinyĩte thaa ici andũ nĩ maratunyana mũno nginya wendo. Mahũa maneane ma black. Mahũa mairũ. Nguo njirũ. Anyway, icio tũkaruga wega twakuhĩrĩria Valentine gũkũ Nairobi rĩ. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ mathiko marekagwo. Ehe. Andũ acio magĩthiĩ gũthikwo mararĩ hararĩ na mathandũkũ maingĩ. Ehe. Harĩ mũhecimiwa ũmwe ũrandonĩtĩte kĩrĩa mathiko-inĩ. Nĩ aracangĩire mũno mathiko macio Aha. nĩgetha mekĩke. Ehe. No nĩgetha amenyeke nĩwe ũteithĩtie andũ acio rĩ, Ĩĩ. arekĩra mbica yake mathandũkũ-inĩ. Nĩ itherũ karĩma. Aya nĩguo. Arĩa mekĩraga matangi-inĩ. Ĩĩ. Nĩgetha- Arekĩra mathandũkũ. Arekĩrire mathandũkũ-inĩ nĩgetha mwaria o thutha wa mwaria akĩhũrwo mbica rĩ. Donated by. Rĩu thĩna rĩ ndarandĩkĩte donated by no mbica yake arahũrĩte. Rĩu andũ mona hatarĩ caption andũ maronanagia atĩ to hena mathandũkũ marĩa maronekaga nĩ matatũ rĩ. Rĩu andũ maroragia atĩrĩrĩ, ai kaĩ arĩa mona moe mũhecimiwa mamũthike gacunjĩ gacunjĩ. You see, no nginya twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, right now we are in the middle, not in the middle, right inside, tũrĩ thĩiniĩ wa kambĩini. Okay, ti nginyu officially, no twĩ kambĩini thĩiniĩ. Aheshimiwa rĩ, nĩ magwĩka maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Rĩu nginya maragĩteithia andũ nginya tũmawĩra tũmanyuo. Matigĩthire mũno. Ũragĩkora mũhecimiwa agĩteithia andũ gũthambia iratũ kũu. Ũngĩ nĩ mũthuri agakora atimia na kũu kĩanda makĩhũra nguo. Ũkona enyu agacuka akambia kũmateithia kwanĩka. Agathuna mũbuto. Agathuna mũbuto akambia kũmateithia. Ũmenye rĩu kumagia haha. Ĩĩ. Rĩu nĩrĩo wonaga rĩrĩ. Ĩĩ. Atongoria aya anene anene rĩ, Ĩĩ. rĩu nĩ ndĩmambagĩrĩria kũhumbwo gĩthii. Ehe. Rĩu nĩ ũrĩonaga tuge ta rĩu mũndũ mũnene tuge ta rĩu for example, Ĩĩ. Mheshimiwa Mudavadi. Ĩĩ. Ũkona oka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ rĩ, Ehe. ũkona nĩ ahumbwo gĩthii. Ĩĩ. Ũkona athiĩ na gũkũ Mathai-inĩ na gũkũ guo Kabirĩ, Ĩĩ. ũkona nĩ ekĩrwo macuka. Ĩĩ. Na nĩ ekĩrwo gĩkubio ũũ. Ũkona athiĩ na gũkũ tuge Nyanza rĩ, agathiĩ agekĩrwo rĩu nguo cia kingpin wa Nyanza, kũmuonia atĩa nĩ mamwĩtĩkĩria Mamwĩtĩkĩra. akorwo arĩ ũmwe wao. Akorwo rĩu nake nĩ ta mũndũ ũgwĩtwo former deputy president Rigathĩ wa Gachagua rĩ, ũgakora athiĩ Meru nake nĩ ekĩrwo o ũguo. Nĩ athiĩ na gũkũ Kisii nakuo nĩ ahumbwo ta Gĩthii, Maathai. Rĩu kĩũria kĩrĩa ndĩyũragia rĩ, atongoria acio othe rĩ, tũindo tũu maigaga ha? Tondũ nĩ tũparabanaria tũingĩ mũno. Tondũ Hena Gĩthii, hena rũa rwa nguyo, hena gakobia karĩa ka nguyo kahana ũũ, hena mũthĩgi, hena itimũ, gakona karĩa aheshimiwa maigaga tũnyamũ tũu maheo rĩ. Rĩu ũngiumĩra kanyũmba kau no ũre. Akora nginya rũa. Kena rũa, kena icuthĩ cia ng'ombe, kena gĩthii gĩkĩ kĩgũragwo na haha rũgongo ha Njũgũna, hena gĩtukũ, hena rũhiũ, hena hena itimũ, hena mĩcare, tũindo tuothe tũigĩtwo Tũigĩtwo kanyũmba hau. kau. Rĩu ngeragia gwĩciria tũnyũmba tũu ũrĩa tũkoragwo Ũrĩa tũkoragwo tũhana, tũhana. harĩa tũindo tũu tuothe tũigĩtwo tũbarabararia, atĩ rĩu wona atua gũthiĩ ta rĩu tuge atĩrĩrĩ, nĩ mũtongoria arenda gũka rĩu gũkũ gĩkũyũ-inĩ, na nĩ arenda kwĩhumba ta gĩkũyũ, ũrĩa atĩ rĩu nĩgetha oneke biũ atĩ nĩetĩkĩrĩkĩte nĩ gĩkũyũ, mani agĩtũma PA wake. Na nĩ mũjenzi. Na nĩ mũjenzi. Ena rũa, ena rũa, no igũrũ nĩ aruohete cuka wa Maathai. Tũtaranyita wega Ndaranyita biũ wega. ũrĩa ciĩhumbagwo, kana ũgakora ena ngũbia ya nguyo, no na ningĩ rĩ, haha igũrũ rĩ, eyohire cuka wa kĩminji 9. Ngwĩre maũndũ marĩa marĩ kuo, aheshimiwa, rĩu nĩ ihinda, nĩ ihinda rĩa no na ithuĩ rĩ, nĩ tũtige kũmamuramura mũno. Aheshimiwa acio matigacoke kwĩrwo macine kĩni hau matũcinĩte, rekei tũiganĩre nginya hau. Kana we ũkuona atĩa? Ndiona tarĩ kĩiganu. Huh? Ĩyo ngiuga atĩa? Tũcinwo biũ. Ũngĩrwaria handũ-inĩ ha jeci. Ĩni. Tũcinwo biũ. Ũndũ ũcio ũngĩ, ngari ciao, nĩwona ngari ciao rĩu nĩ mambĩrĩirie kũruta tinti na magekĩra gĩcuma gĩkĩ ko haha mwena, nĩ ũndũ wa jeci gũcuha hau gĩgĩcinwo kĩni kinya na gũkũ thutha. Rĩu mũndũ acuha ngari ya mheshimiwa ndarorio. Niĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa marĩ kuo. No ira rĩ, kũrĩa gũgwĩtwo Gĩtugĩ, kũrarĩ na atongoria nĩ marathiĩte kuo a United Opposition, maracoka marathiĩ Ũthaya, na ira gũtinagĩa na vurugu, gũtirarĩ na ngahĩha, ũgitĩri ũrarĩ mũige wega Kũrarĩ na biũ, thayũ. nginya marĩ kũu kanitha-inĩ nĩ ũkũigua kwĩna mundi wa kanitha, arĩa othe maraheanĩte ũgitĩri rĩ, Ngai amarathime, tondũ ira gũtirĩ mũndũ ũrarĩrire. Kũrarĩ na thayũ biũ. Kũrarĩ na thayũ biũ. Na ithuĩ ũguo nĩguo tũngĩenda, andũ matige kũrutanĩra mĩkana. Na inyuĩ jeci, mheshimiwa kako ndaikaire, tiganai nake, rekei athiĩ kwanja marenda itĩ. Na inyuĩ aheshimiwa, rekei rĩu ndĩmũcanũre kũringana na experience ĩrĩa ndĩ nayo, ndũkanabange mũcemanio ituo igĩrĩ ikuhanĩrĩirie. By the way. Never. By the way. Wabanga gĩtuo kĩmwe haha, kĩu kĩngĩ ĩbange ũbange 8 kilometers from there. Ũngĩbanga ikuhanĩrĩirie, nona andũ arĩa wacina kĩni harĩa, no ũcinaga haha. Mani kanda icio iragĩthiĩ gũkĩra ngari ya mweci. Ũcenjie location. Hihi na ihenya, arabu nĩ irakorwo ciũĩ ũrĩa jeci ya kũrĩa ĩbangĩte na ũrĩa ĩgũikara. Rĩu no gũtũmĩrwo pin location. Rĩu aya mareka atĩrĩ, nona kũrĩa nĩ watiga wacina kĩni, magakumagaria, ũgeciria nĩ ũgũtũngwo nĩ angĩ, nĩwona aya makumagaria no maragũtũnga. Mathiaga na nduthi. Ĩkinya magũrũ kwanja ta Atĩ magũrũ? Ĩni nona gwitũ ndwĩ gwitũ nĩ gwa tũmĩrĩmo, harĩ kamũrĩmo karĩ haha, haha kamũkuru. Ũgakora shopping center igĩrĩ nĩ ing'ethanĩire. Ĩĩ. No nĩgetha ũthiĩ na ngari rĩ, Ĩĩ. ũrathiĩ kũndũ kũraihu na gũkũ rũgongo nĩgetha ũgathiũrũrũkĩre harĩa hatarĩ na rũĩ. Ehe. Rĩu ũke ũkamũrĩmo gaka o haha uma. Ĩĩ. Ona mũndũ akĩmeraga ta rĩu ũrĩ hau haitũkago nyĩrĩ, Ĩĩ. ũngĩkĩra andũ agathigiriri magweterere, inyuĩ andũ agathigiriri ndĩramuona, rekei njũke, nĩ ũrahona O nĩ harĩa. ũramenya mũkĩra ũrĩa. Ĩĩ, mũkĩra ũrĩa we nĩ ũramuona. Ĩĩ, No ĩĩ. nĩgetha ũthiĩ hau na ngari wĩ mũhecimiwa rĩ, Ĩĩ. ũgũgĩthiĩ ta ndagĩka 30 nĩgetha ũcoke o hau uma rĩu kamũrĩmo karĩa, Ĩĩ. tondũ haha hena rũĩ. No rĩu nĩwona nĩ Januari, njũĩ ti njiũru, rĩu jeshi iraringĩra rũĩ. Ũratiga cia kumagaria, ũgacoka ũkona na kanda ĩno ngũkĩmĩonete ĩkĩnyumagaria kaĩ ningĩ yakĩndũnga ĩno vuvuzera mũhuhĩre ũcio ngũkĩiguĩte Kaya, gũthire atĩa ũguo watua kũbanga. Ta rĩu mũndũ akĩbanga kagonye, ndũkabange kuona andũ agathigiriri na ndũkabange kuona andũ agathũmbĩ. Kagonye manyitithanio na kũrĩa gũgwĩtwo wĩtima. Wona wakorwo nĩ ũgũthiĩ wĩtima, ndũgathiĩ mwena ũcio wa karĩma, ũthiĩ wĩtima na njigari. Wona wathiĩ njigari, rĩu warĩkia mwena wa njigari, ũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo kariko. Ũkĩrĩkia kariko, ndũkahutie mwena ũcio wa cinga ndemu, ũkawaharũrũka rĩu mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ wa gatugĩ. Rĩu wĩke ũguo tondũ mũgũtũngwo, mũkumagario na mũtũngwo na inyuĩ mũgagĩtũcinaga kĩni wega twake tau hau ndamũcanũra. Ahecimi wothe nĩ mwagĩrĩire gũkorwo mũgĩkĩnjina kĩni rĩu rĩ. Ndacũthĩrĩria nĩ ndĩrona nĩ irĩkĩtie kwĩhanda. Thaa cigana? Nĩ thinacara na ndagĩka 40 kuga thaa 1 yatigia o ndagĩka 20 peke yake. Gũkũ nĩ kwa Inoro FM, niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ na Ngetwo DJ Mac George Msapri nani e mwingine Oh, yes, na tũrĩ haha nĩgetha tũkorwo tũgĩcũacũa handũ-inĩ ha Njũgũna wa Wairimũ. Nĩ ithuĩ tũrĩ gũkũ na twakiuga ũmũthĩ onake agĩikare o kũu arĩ. Thengiũ mũno Njũgũna, asante sana. Na kũu kana nako gathire gũcinwo kĩni. Toaka. Toaka. Tũkũria maboys ma area. Tũkũria maboys ma rũgongo rũu rwa gĩtogothi Ĩĩ. kana nĩ monete baba wa irimũ handũ rũgongo rũu. Tũgũthiĩ o marima-inĩ. Tũgũthiĩ o marima tũmenye kana arĩ kuo. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ tũgũcokereria na rwĩmbo no kwa ihinda rĩrĩ. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu. Mama gala wana show you off, show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa, yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Shoa shoa. Shoa shoa. Round 3. Round 3. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi. Ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Na kũndũ gũkũ mbeca itirĩ irathira, no tũrathiĩ na mbere gũkũnengereria mbeca kuma kũrĩa gwa changamkia krisi. O hihi we nĩ ũthikagĩrĩria, nĩ ũthikagĩrĩria ceceni ĩno, nĩ ũthikagĩrĩria Inoro? Tũngĩkũria kĩũria o gĩothe kĩgiĩ Inoro rĩ, we no ũhote gũcokia kĩũria? Akorwo no ũhote gũcokia ciũria icio rĩu, na ithuĩ nĩkĩo nĩ tũragĩgũtuga, nĩ tondũ nĩ tũkũmenya atĩ kũna kũna we wĩ witũ. Nĩ tũkũharĩrĩirie ciũria hũthũ mũno na nĩ ciũria citarauma nja wa ceceni aba, cirĩ o gũkũ. Ndũkũrio kĩũria kĩa history kana geography, nĩ ciũria cirauma o gũkũ kwa Inoro. Wona wacokia ciũria icio, ũkaheo pointi, ũgacoka ũgekĩrwo draw-inĩ nĩgetha ũhote kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe. Nĩ tũrakorwo tũgĩkũnengereria mbeca. No wĩhotanĩre ciringi 10,000, no wĩhotanĩre ciringi 50,000, 100,000, na rũcinĩ o rũcinĩ nĩ kũrakorwo na mbeca nyingĩ mũno kuma ciringi mirioni mirioni na nuthu iria irakorwo ikĩheanwo kũngĩkinya atĩ we nĩ ũgũcokia ciũria ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda ũnyite thimũ yaku wega na ũthikĩrĩrie, tũtwarane hamwe, nguonie ũrĩa ũgũcokia ciũria icio Na ũrĩa ũkũheo pointi nĩgetha ũkorwo ũkĩingĩra harĩa hagwĩtĩrwo mbeca. Rĩu nyita thimũ, ũkũhũra star 236 star 2 hash. Atĩ atĩa? Star 2 3 6 star 2 hash. Nĩ ũkũrio ciũria nawe ũcicokie. Wona wacokia ciũria icio, nĩ ũkũheo pointi. Pointi icio nĩcio irakũhotithia gũkorwo ũgĩtĩrwo mbeca. Ũguo kwa ihinda rĩrĩ, we ndũgetĩkĩre gũkorwo na thutha. Onakorwo nĩ ũcoketie ciũria, cokia oro rĩngĩ, nawe ũgĩkorwo na mweke mũnene wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca. Star 236 star 2 hash, ũkorwo ũkĩhotanĩra mbeca kuma kũrĩa gwa Changamkia Krisi. Shoa shoa. Shoa shoa. Round 3. Round 3. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Nawe unyonagia ũrĩa ũrĩ wakwa, na ndaruta ũgathiĩ gwetha ikeno kuongĩ, na wĩciragia ndimenyaga no ngakira, ingĩkũria nĩkĩo gegaga no gakira. Wũi, watuĩkire ta gĩthioro wa nguraĩ, watuĩkire ta gĩthioro wa nguraĩ. Ndakwĩra twĩke ũhiki wambire ũkĩrega, ũkĩnjĩra nĩ ũrenda twambe tũikarange, ithe warĩ na njĩra nyingĩ ta mũrogi. Wũi, no gĩtuĩka ta gĩthioro wa nguraĩ, no gĩtuĩka ta gĩthioro wa nguraĩ. Twĩnawe mĩaka ĩnana ndũrĩ wagĩa mwana, na wage ndũngĩnina ona mĩeri 9, na ndakũria ũkanjĩra atĩ ndikwenda gwaku. Ũi, itange mĩguĩ na nũgũ nguyo irĩ thutha, itange mĩguĩ na nũgũ nguyo irĩ thutha. Rĩrĩa ũkona kaniĩ ndĩ kĩrimũ, umaga mũciĩ Sunday ũkoiga wathiĩ mitha, ũgĩcoka gũka ũkaregwo na mĩtoka gwakwa, ũnduaga atĩa kana nĩ wakĩndogire, ũnduaga atĩa kana nĩ wakĩndogire. Arata nĩ ndacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ, tũraga njũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ, na thayũ ũtaroneka, nĩkĩo nũu kĩna andũ ona wĩna ndũngĩka nĩwetherwo kĩrĩi. Kĩnũu kĩu kĩanyu ĩ nĩ kĩa mũnyaka wakwa, kĩrĩa ndĩrĩa hwaĩ-inĩ nĩ Ngai wiki ũĩ, kĩrĩa ngarĩa Dicemba no Jehova ũkamenya, kĩrĩa ngarĩa mwaka ũngĩ no Ngai wiki ũĩ. Manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti, manyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia. DJ Mark George in the mix. Rĩrĩa ũrathiĩra mũndũ atĩ ũmweithie thĩna, ũmenyage Jehova ndarĩ maitho mecongo, no kũrĩa nyeki na Nebukadineza, no aiyo tuĩke kĩũgũ kana ũrĩa angĩenda. Matwaraga borithi nĩguo amũnyararithie, ũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakwa irie thĩna, ũkĩndwara rũmate ciana ciakwa irie thĩna, ũkĩakanĩrĩra Ngai akĩrega naniĩ, manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti, manyenjagĩra rĩariĩ Jehova agĩkunderia. Sibisa, eto sibise. Studio 56. Kanua nĩkĩendagia ngingo ĩ nĩ mũhaĩ na maheni, mĩario mĩingĩ nĩ akĩona maandĩko nĩ maregete ũndũ ũcio, ugaga kwaria mũno ĩ gũtikĩrĩtwaga wĩhia, waigua wahigũka kwaria mũno ĩ anacia wega wa Ngai. Maheni nĩ ũgwati ĩ mũcene nĩ ũgwati, mĩciĩ mĩingĩ nĩ thũkĩtio ĩ nĩ mũcene na maheni, ndũgũ nyingĩ nĩ ithũkĩtio ĩ nĩ mũcene na maheni, aiganĩria na mũcene na maheni ũtũre thayũ. Nĩ kwĩviũria kwĩviũria na mũtukanio mwaki mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. Ndĩronire mũmego na mũhiki bypass, ndĩronire mũkago na kĩmondo bypass, na hĩndĩ ĩyo nĩ maheni na hĩndĩ ĩyo nĩ mũhahi, mũciĩ ũrarĩ nĩithũkĩtio ĩ nĩ mũcene na maheni ndũgũ nyingĩ nĩithũkĩtio ĩ nĩ mũcene na maheni raihanĩrĩria na mũcene na maheni ũtũre thayũ. Mwalimu Jimmy Bake. Eh, nani mwingine wewe? Eh, eh. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Mũndũ angĩrigĩrĩrwo nĩ njĩra akĩenda gũkinya kũrĩa arathiĩ one mũndũ ũngĩ na mũhĩtithie kũrĩa mũndũ ũcio amũteithia nake. Tiga Jesũ okire na wendo ũgĩkuonia njĩra ĩrĩa ya ma tũgĩtũraga tũtururĩirwo nĩ rũgendo rwa gũthiĩ matu-inĩ. Rũgendo rũrũ ithuĩ tũthiaga andũ a Ngai tũtikaritũhĩrwo kĩno ũrĩa ũkuona ĩrĩa njĩra Caitani ndarĩ na mweke na ithuĩ. Tiga Jesũ okire na wendo ũgĩtuonia njĩra ĩrĩa ya ma tũgĩtũraga tũtururĩirwo nĩ rũgendo rwa gũthiĩ matu-inĩ. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Jeff Munga wa Waithĩra nĩ agũka gũtũmenyithia atĩ arutani gũcakaya kwaga kwamũkĩra motungata ma ũrigitani kũgerera mũbango wa SHA. Atongoria mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu kuga nĩ maraguoyohio nĩguo mahingũre njĩra ya gũtemanio kwa ndereti ya kũhagũra ngavana wa Matangi. Na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka ngarama ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Macio na mangĩ maingĩ marĩa tũraharĩrĩrio nĩ Jeff Munga wa Waithĩra ĩkĩhanda thaa ĩmwe nĩ agũka nĩgetha atũthomere. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Eh, nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Nderereka nderereko kanyiterera nderereka nderereko kandirerera nderereka nderereko kandirerera kandugamia wega na igũrũ nderereka nderereko kandirerera nderereka nderereko kandirerera nderereka nderereko kandirerera kandugamia wega na igũrũ ũtũrĩre nĩ ũrĩmagwo na matiũka thengio Ngai tondũ ndagwa nĩ ũnjoyaga kũgwa nũngwe nũndũ ngĩreka ngurumane Jesu e mũndũ wĩrĩri nderereka nderereko kanyitĩrĩra nderereka nderereko kandirĩrĩra nderereka nderereko kandirĩrĩra kandugamia wega na igũrũ nderereka nderereko kandirĩrĩra nderereka nderereko kandirĩrĩra nderereka nderereko kandirĩrĩra kandugamia wega na igũrũ ndagwa nĩ njũĩ atĩ nĩ kuoya naguo rĩngĩ ũcakwa mũgũthekererwo ihinda inini anjoya akinyithie kũgũrũ gwakwa ihiga ũcio nĩwe mũndũ ĩrĩri nderereka nderereko kanyitĩrĩra nderereka nderereko Inooro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Icenio rĩa thũgũri. Tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndĩndakũheithia mũthikĩrĩria wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM ha marĩtwa njĩtagwo Wambui wa Gĩthũngũ mwana wa mũthamaki, na ndoka nĩgetha tũkorwo tũgĩcenia thũgũrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngumagarĩte na ndakorwo ndatonya gĩcuka thĩiniĩ, na taũni thĩiniĩ nĩ njarie tondũ kũrĩ taũni ĩrĩa twĩtaga CBD, kũrĩ ĩrĩa twĩtaga ya nakũrĩa Rivaroli kana taũni ya Kĩanda, kũrĩ taũni ya Westlands, ona gũtuĩka ndinakĩria hau ngĩtonya matũra-inĩ ma riri ma Karen na kũrĩa kũngĩ, ndinakorwo ngĩthiĩ matũra macio me mothe, no ũndũ ũrĩa ũkũndwarĩte kuo nĩ ũmwe, nĩ thũgũrĩ ĩgiĩ irio, tondũ andũ manatindania handũ nĩ mendaga mũndũ gũkorwo agĩcaria handũ angĩtonya nĩgetha atuĩke nĩ ekũrũma irio. Na mũthenya wa ũmũthĩ harĩ kĩũndũ ndona ĩmwe ya mĩkawa ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa taũni gatagatĩ ĩrĩa tũgwĩta CBD nĩ ĩkoretwo ĩkĩenderia andũ irio, ĩkĩrora mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhota gũkorwo agĩtonya kũringana na mbeca iria mangĩhota gũkorwo makĩrĩha. No kwa ihinda rĩrĩ ũngĩrũthĩrĩria kũingĩ mathiĩte mahaicĩtie thogora wa irio o ũndũ mũndũ angĩtindĩra Nairobi kana ũkĩiganwo nĩ kĩandubia kana ũiganwo nĩ kamũgate. Nĩkĩĩ kĩngĩtũma maũndũ maya makorwo magĩthiĩ na mbere? Hihi nĩ itũmi iria nyingĩ iratũma tuone kambuni nyingĩ ikĩhinga mawĩra kana ikĩmatirania na andũ aingĩ makorwo nĩ mawĩra, nĩ amu thogora wa maũndũ matiganĩte ũthiĩte ona mbere na kuongerereka. Ta rĩu ũngĩciria mũhũri wa biacara ya mũkawa araruta wĩra wa kwendia irio, irio ciumire kũrĩ mũrĩmi, irio cingĩ cikoragwo ikiuma na nja ya bũrũri ta maguta ma kũruga, angorwo nĩ cereals irĩ na thogora ũrĩa iratarĩrwo, nyama na mboga na indo iria ingĩ tũkoragwo tũkĩhũthĩra ta iria. Nyingĩ cia indo ici irathiĩ ikĩongererekaga tondũ nĩ irĩgĩkuo, koguo no harĩgĩa na ũhoro wa thogora wa maguta, nĩ kũrĩgĩa na gũtarĩrwo ũhoro wa inflation, na maũndũ macio mothe magakorwo magĩtũma thogora wa irio wongerereke. Ndũgĩcoke wongerere thitima na ngasi na maĩ na indo icio ndũngĩhota kũruta wĩra wa ũrugi ũtarĩ nacio. Maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maratũma kũgĩe thĩna ũcio. Namba igĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra gũkũ mũciĩ wa Nairobi thũgũrĩ-inĩ ya mĩkawa nĩ ũkoretwo ũkĩmũrĩka mũno ũhoro wĩgiĩ mbeca iria andũ mararĩhwo, ũhoro wa rĩba ĩgakorwo nĩ ĩrabatarania marĩhi ma igũrũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa mbeca iria irengagwo mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra na ikarengwo mũmwandĩki, andũ nao magakorwo magĩtanya kũrĩhwo marĩhi ma igũrũ, ũndũ ũrĩa ũtangĩtwarana na mbeca iria ironwo nĩ kambuni na requirement iria cigĩtwo nĩ kanjũ na thirikari nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra tũrenderio kĩndũ gĩtheru, igatuĩka ngarama yacio nĩ ithire igũrũ mũno na licenses igakorwo nĩ ciaingĩha mũno, o ũndũ irahatĩrĩria mũhũri ũyũ wa biacara. Customer nĩwe ũkuithagio mũrigo ndagĩka ya mũico, na nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria kĩratũma wone menu cia Nairobi rĩu itiraroreka, nonga mũndũ wa kũnyua gacai kana kamũgate kanini ũguo agagĩthiĩ maũndũ-inĩ make. Customers nao no mathiĩte magĩkunderaga kuona atĩ rĩu ũhoti wa andũ wa gũkorwo makiumagara na kũgĩa na maica mahoreru ma gũtonya mĩkawa mũndũ akarĩa kanyamũ karĩa erirĩirie nĩ ĩrathiĩ ĩkĩnyihaga, na nĩgetha mahote gũkorwo makĩ maintain revenue ĩrĩa ĩroneka magagĩkorwo makĩongerera harĩa o thani-inĩ o thani-inĩ nĩgetha kũrĩa customer matanoka hagakĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũcio ũmwe wahota gũkorwo akĩrĩa. No wega tũririkane atĩ hamwe na andũ arĩa mahutirio mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩng'ũki gĩa COVID-19, mĩkawa nĩ yaringirwo iringa rĩnene mũno mũno makĩria, magĩgĩtigwo marĩ na andũ anyinyi mũno mararĩa mĩkawa-inĩ, magĩtigwo na mathirĩ tondũ ĩngĩ nĩ ya gũkomba mbia nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩrun, na rĩu kũngĩ nakuo gũgĩtuĩka kacuro yacenjeria hau ndĩrĩ yahota gũcoka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, magakĩoya ĩno ĩrĩ njĩra ya survival no ti ũhoro ona nginya na gũkũra. No nĩ ũgũthiĩ ũkore kũndũ kũngĩ, nĩ ũgũthiĩ ũkore mĩkawa-inĩ ĩmwe wiki ndĩgũtirĩagwo mũno na mũno makĩria nĩ mĩkawa ya riri ĩrĩa ĩ nja ya Nairobi kana ĩrĩa mĩnene, nĩ ũgũthiĩ ũkore rent nĩ ĩkoretwo ĩrĩ igũrũ mũno kana kwĩna customer kana gũtirĩ. Mĩkawa nĩ ũgũthiĩ ũkore nĩ kũrĩ mareciria atĩ hihi ũngĩcenjia customers arĩa wendaga gũkorwo ũkĩgucĩrĩria, ũcarie arĩa mena kamũhuko karitaritũ hanini nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka, no ndiũĩ kana ũndũ ũcio nĩ ũgũteithia. Na rĩu ningĩ nĩ kũrĩ andũ maũndũ mangĩ matangĩtanywo marĩa mokoraga andũ o mahinda matiganĩte thĩinĩ wa biacara, hihi no matũme mecirie marũgamĩrĩre thogora ũrĩa ũngĩũka ta magoti, ũhoro wa maguta na maũndũ ma mũthemba ta ũcio. No nĩ tũranie atĩrĩrĩ, kuongerera thogora nĩkuo kĩhonia? Wa mbere nĩ wega ũmenye mũhũthĩri wa mbia wa Kenya nĩ akoragwo akĩrora thogora mahinda-inĩ marĩ mothe, na nĩkĩo ũiguaga tũtuĩkaga tũrĩ namba gwakinya nĩ kũ-bargain. Angĩkorwo mathogora marambata na ihenya, customer nĩ gũthiĩ akĩnyihagia mahinda marĩa aracera mũkawa-inĩ waku, na kana agakorwo agĩcaria kũndũ kũngĩ angĩhota gũkorwo akĩona gĩa kũrĩa. Ũrĩa ũgacokia customer ũcio no thogora ũngĩ ũgakorwo ũkĩrũgamĩrĩra. Andũ arĩa metagwo middle class nĩo makoragwo na mĩago ĩyo ya gũikara magĩtonya Nairobi, ũmũthĩ nĩ kagũkũ, rũciũ nĩ thambutha, rũu rũngĩ mũndũ agacaria kanyama ka njino, tũmaũndũ tũu nĩ tuonekaga na andũ aya middle class. No nĩ atĩrĩrĩ, mathogora maya ũrĩa marathiĩ mamaraihĩrĩirie noguo marathiĩ makĩnyihagia ũhoro wao na ũhoti wao wa gũtonya thĩinĩ wa mĩkawa ĩno. Competition ĩkuo na njĩra nene, no nginyanagia nawe mwene mũkawa no ũgĩkĩra thogora wa irio. Ririkane atĩ rĩu nĩ kũrĩ andũ mararugĩra mũciĩ magatwarĩra andũ mawabici-inĩ, kũrĩ mararugĩra riko rĩmwe irio icio igatoka igatwarwo mawabici-inĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nĩ kũrĩ ibanda nyingĩ mũno ihingũrĩtwo mĩkĩra-inĩ ya njĩra, na nĩ kũrĩ andũ marĩkĩtie kuona no mahingũrĩire aruti ao wĩra makantin makarĩaga na na thogora mũgũithie. Kumanagia na hau wecirie ũhoro wa gũpromote kamũkawa kau gaku ke kanini kana wĩ mũnene, ĩtagĩra andũ ithĩa ka lunch deal ka mũthemba, ugaga mathaa ma off peak, mathaa ma mũthenya rĩ nĩ ũkũbanga mũndũ na njĩra tofauti. Gĩa na program gwĩ customer ũcio waku ũkaga ategũtĩra, nĩgetha tũtigĩrĩre wĩra ti kũhinga tũkũhinga na to gũsurvive tũgũsurvive, no nĩ wĩra tũraka matukũ-inĩ marĩa megũkorwo magĩteithia. Twĩrane ũma, ũhoro wa gũkorwo tũkĩhinyĩrĩria customer na thogora, ĩyo ti strategy ya gwaka, ĩyo nĩ strategy ya gũsurvive. Na tũrathiĩ na mbere na gũcenia thũgũrĩ tũkĩonaga harĩa hena mahĩtia, tũkamamũrĩka na tũkaheana woni witũ ona itegũgĩkĩria hau. Njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Icenio rĩa thũgũrĩ, tũkĩmũrĩka thũgũrĩ na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Tugacokia ngatho muno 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 mwana wa muthamaki ni undu wa guturehera icenio ria thuguri. DJ Mark George ndirona tari guthie turathie tutirihite, ni tuge uhoro twiyinukire nigetha riu turekererie nake muthomi wa mohoro ambe oke atuthomere mohoro, na ningi nake ndungata ya Ngai oke aturehere tabarira yani mukumenyithio abotige ngwirire ni ndimikaga mistake not mistake cingituma tubutwo. O nĩ gabĩnda. Nĩ ngatho mũno mũthikĩrĩria, tũgacemania mũthenya ũngĩ ona rũciũ ndiramenya kana tũgagĩũka. Tũkũmenya, tũkũmenya mwanake nĩ agũtwĩra. Ĩĩ, niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msaperi nani ĩ mwingine wewe. Niĩ na niĩ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra Ngai atũkinyanĩria, tũcemanie mũthenya wa tomorrow ona rũciũ no mũthĩ ko Njũgũna nĩ agoka nĩ agatũkora, akorwo ndagagĩũka tukiuge to ithuĩ tũgagĩkorwo handũ haha. Asante sana, God bless you, tuonane mũthenya wa rũciũ. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM, Inoro hwaĩ-inĩ. Arutani gucaka kwaga kwamũkĩra motungata ma ũrigitani kũgerera mũbango wa SHA. Atongoria mbunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu maugĩte nĩ maraguoyohio nĩguo mahingũre njĩra ya gũtamanio kwa ndereti ya kũhagũra ngavana wa Matangi, na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka ngarama ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Had to raise 80,000 shillings for that operation to be done in a public facility. Ona aria makiri thirikari makirore muno mwena ucio wa aciari nigetha ciana itigakorwo ciĩ mĩciĩ nigetha cihote gũthiĩ mathukuru. Nilifanya grade 9 na nikapita mtihani nikapata 51 points, lakini sikupata pesa ya kwenda shule, sasa niko tu nyumbani. Ni no ugitiri wakwa na wa family yakwa in particular gwenda kuhoya ukorwo ukirorwo nigetha turute wĩra hatarĩ kũguoyohio. Na he kĩndũ kĩmwe tũrera president angĩkorwo ena bata na gũthondeka Singapore Kenya rĩ, nĩ atige gũ support atongoria arĩa mararehe kũgayania andũ. Gĩthũri kĩrahũrĩtwo maita 7, agacoka akaunagwo mbaru, agacoka akaunwo hip joint. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Mĩeri 2 thutha wa arutani gũthamĩrio mũbango-inĩ wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA, rĩu ndeto nĩ yumĩrĩtie atĩ kũrĩ na mathibitarĩ mamwe mararega kũrigita arutani arĩa mathiĩ kũmatha motungata ma ũrigitani. Na ũhoro ũcio ũraumbũkire thutha wa mathibitarĩ mamwe kũrega gũtangĩkĩra arutani arĩa merĩga kũgurara mũtino-inĩ ũrĩa wacũngĩrĩirwo nĩ mbathi ya gũkua athii thukuru-inĩ wa mũthingi wa City mwena wa Ngara gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na thibitarĩ-inĩ ĩmwe andũ a nyũmba ya mũrutani ũmwe ũrĩa waguthũkirio thibitarĩ-inĩ arĩ na nguraro njũru maracũngĩrĩirwo kũhothania ciringi 80,000 nĩguo marigĩtarĩ metĩkĩre kũmũthĩnja thutha wa thibitarĩ ĩyo kũrega kũmũrigita na kandi ya SHA. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũramũrĩka ndeto ĩyo. There was delayance in undertaking treatment of a teacher who was taken to Kenyatta Hospital, and the surgery took nearly 48 hours to be undertaken. That is very unfortunate, that parents had to raise 80,000 shillings for that operation to be done in a public facility. That is very unfortunate. Nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a mathukuru ma thekondarĩ KUPPET Akelo Misori agĩtarĩria amwe a arutani arĩa maragĩire na nguraro hĩndĩ ya mũtino ũrĩa ũrahanĩkire nja wa thukuru wa City Primary matinakorwo makĩamũkĩra motungata ma ũrigitani kwa naihenya thutha wa kandi ya SHA ya arutani amwe gũkorwo ĩkĩaga kũruta wĩra. Makĩaria thutha wa gũkinya thukuru-inĩ wa Junior Secondary wa Milimani kaunti-inĩ ya Nairobi, atongoria a KUPPET magĩtongorio nĩ Misori maugĩte imwe cia thibitarĩ iria arutani acio makorirwo magĩtwarwo nĩ ciagire kũmamũkĩra ikiuga SHA nĩ ĩkoretwo ĩkĩaga kũmarĩha. Guru Nanak decided to chase away our patients, and therefore the government should take responsibility to ensure that such facilities are not doing business with government at any given time, because how can they prioritize money before looking at life? KUPPET rĩu yũrĩtie SHA na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra thirĩ wothe wa ũrigitani ũrĩa arigitani acio marakorirwo makĩrigitwo naguo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Omboko Milemba nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa KUPPET. We want to actually call the government agencies to support the teachers holistically, regardless of whether they are on BOM or they are on PNP or whatever position, because for us this is a tragedy, and we are asking them, the Waziri, to make sure that SHA comes in and takes over all these bills, so that we don't have situations whereby families are also contributing money as we go on with the treatment. Thukuru-inĩ ũcio wa Junior Secondary wa Milimani, kĩeha kĩnene nĩkĩo kĩũgũmĩire thutha wa arutani erĩ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio, Jacob King'o hamwe na Faith Nguma, gũkorwo maumĩte thukuru-inĩ ũcio. King'o nĩwe ũrarĩ mũrutani ũrĩa ũrarũgamĩrĩire mathomo ma STEM, gũkũ nake Ngumo akĩrũgamĩrĩra mathomo ma art. King'o arakoretwo etereire gwĩka ũhiki wake mwaka ũyũ, akĩgwetwo ta mũrutani ũratambũrĩkanĩte nĩ ũndũ wa ũgĩ wake mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa CBE na makĩria harĩ mathomo ma STEM thukuru-inĩ ũcio. Rebecca Anyoni nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa Milimani Junior Secondary. Teacher Faith had 4 children, and Teacher Jacob was planning to do a wedding end of this year. So these are young teachers who are vibrant, and let's continue praying for even their families, so that God can give the families and even the learners, the teachers, peace that surpasses all human understanding. Nake mũrutani wa gatatũ ũrĩa wakuĩrĩire o mũtino-inĩ ũcio arathomithagia thukuru-inĩ wa senior secondary wa airĩtu wa Ngara handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ona thengia ya thirikari gwatha arutani anene mamũkĩre arutwo othe a grade ya 10 mathukuru-inĩ ma senior ona matarĩ na marĩhi ma bithi kana uniform, arutwo amwe no mathiĩte na mbere na gũikara mĩciĩ nĩ ũndũ wa wagi wa bithi kana wagi wa mbeca cia kũgũra indo cia kũingĩra thukuru. Na itũũra-inĩ rĩa Olesim mwena wa Nturĩrĩ kaunti-inĩ ya Naroko, mũrutwo Tiletei Olele Mpaka nĩ aremetwo nĩ kũingĩra thukuru wa St Joseph mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, akiuga mũciari wake ndarĩ ona mbeca cia kũgũra indo cia kũmũingĩria thukuru kũrĩa rĩu akoretwo akĩrĩmia nĩguo ateithie mami wao ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa mwĩrĩ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mwandĩki wa Nywike wa Mbũngũ nĩamũcereire na kũmũrĩka makaya make. Ritei akoretwo arĩ na meciria maingĩ ma ũrĩa angĩteithĩka nĩguo aingĩre thukuru wa St Joseph mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa etirwo arĩkia kĩgeranio gĩake kĩa grade 9 kuona mũciari wake ndarĩ na ũhoti. Nilifanya grade 9 na nikapita mtihani nikapata 51 points, na nashukuru Mungu kwa hiyo nimepata. Lakini sikupata pesa ya kwenda shule. Sasa niko tu nyumbani. Anasema nilikuwa shule, nikasema sasa juu nimemaliza shule nitaenda wapi tena, na nilikuwa najua kupata chakula kula ni ngumu. Sasa alikuwa naomba mnisaidie niende shule juu mimi bado nataka kusoma. Maana siku moja nikuje kuwe mwanajeshi. Ritei akiuga wonaga ũrĩa angĩteithĩka we gũthiĩ na mbere gũteithia nyina kuona ndakoretwo akĩigua wega mwĩrĩ. Ihoya rĩa ũteithio no rĩikĩtio nĩ Jemima Tũrũme ũrĩa ũrakoretwo akĩmũrũgamĩrĩra rĩrĩa ararĩ thukuru wa mũthingi. Mimi ndo nalichanga mama wangu, naenda kibarua napata 200, na kwa nyumba yetu tuko wa 6, na nilikuwa naomba usaidizi kanda zapata juu hiyo 200 hata itoshi chakula, na mimi ndo mkubwa na mimi ndo watoto wananitegemea. Mamangu akwa mgonjwa, Kuna saa kichwa inamkutanga na anakuwa mgonjwa. Sasa na mimi ndio nilikuwa nataka nisome kuja nisaidie familia yangu. We have been donating books, pens, uniform, and we have been able to pay for him school fees from grade 6 to grade 9 where he has reached. I was so proud when he had passed his grade 9. He had been called to St. Joseph Boys. Where will I start again? Because I don't have any other option. So my call is that whoever is having any assistance, we are looking for scholarship for this boy. Muthuri wa itũra rĩrĩ rĩa Olesim Jackson Obiki na ndagĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo agĩtungata nyina Elizabeth Njeri makiuga Rebecca nĩ mwanake wĩrutagĩra na kũhĩtũka gwake no kũgeria kuona athomete na mathĩna maingĩ. Nilikuta akifanya kazi ya kibarua kwa shamba, nikamweleza ni kwa nini huko shule, akaniambia sina kitu ya kwenda shule. Siku ingine nilisaidia yeye, nikakuta tena, nikaona hiyo kijana kuna mateso mengi sana. Ni yeye ndiye anasaidia mama. Hii kijiji yangu ni kijana mzuri sana. Mama ambaye anahitaji kusaidiwa sana. Tumekuwa tukimsupport mambo ya kuishi, mambo ya chakula, mambo ya watoto. Utapata kila saa anakuja, watoto wamefukuzwa shule, kila saa anakuja, watoto hawana anything hata ya kukula. So sisi kama wanakijiji, especially sisi wenye tunafanya na community, inabidi tunachangana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mwena wa Olesimi kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Na rĩu tũkũmũrĩka riboti ĩrĩa ĩgũtũthondekera mũthingi ndereti-inĩ itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Na ministry ya gĩthomo ndĩkoretwo ĩgĩcokanĩrĩria riboti ciĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca ministry-inĩ ĩyo, kũrĩa minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Migos Ogamba augĩte thirikari ndĩrĩ na ũmenyo wa mbeca iria o mũrutwo ahũthagĩra kuma arĩ grade ya mbere nginyagia arĩkie university. Na nĩ ndeto ĩhithũrĩtie mageca manene rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kuona ona thengia ya ministry ya gĩthomo kwamũkagĩra kĩgĩna kĩnene bajeti-inĩ ya bũrũri ndĩhotete gũkinyanĩria gĩthomo kĩa arutwo na gĩcunjĩ kĩa 100%. Nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa ũrĩ na riboti ĩyo. You have the most clueless PS in the Ministry of Education. He only sits in Nairobi. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa, ambunge a merĩga gũkĩrĩra minista wa gĩthomo Migos Ogamba thutha wa kuga atĩ ministry ya gĩthomo ndĩrĩ na ũmenyo wa kũigana arĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga kũrĩ o mũrutwo kuma grade ya mbere kinyagia gĩthomo kĩa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũtumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Actually, as a country, do not know how much it costs to educate a child from grade 1 all the way to university. Ministry ya gĩthomo yathĩrĩirwo kwamũkĩra kĩgĩna kĩa makĩria ma ciringi birioni 700 arĩ imwe ya iria ciamũkagĩra kĩgĩna kĩnene gĩkĩhũthĩka kũrũgamĩrĩra gĩthomo mathukuru-inĩ ma mũingĩ, igeranio o hamwe na gĩthomo kĩa igũrũ na marĩhi ma arutani. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mendekithĩtie kũgĩe na njĩra cia mwanya cia kũhe mathukuru mbeca arĩ hamwe na gũcokanĩrĩria kĩgĩna kĩa basarĩ na gũtua gĩthomo kĩa mathukuru ma thekondarĩ ya kũinũkwo burĩ arĩ hamwe na kũhinga mĩanya ya ungumania sekta-inĩ ya gĩthomo. Ũrathiĩ ũgakora okorwo nĩ ta mbeca iria ciratũmirwo nĩ thirikari cia capitation, mbeca iria ciratũmirwo thĩinĩ wa tamu ĩyo, nyingĩ cia mbeca icio cirathire kũrĩha mathirĩ marĩa mararĩhwo mwaka ũcio ũrathirire. Tondũ ũrathiĩ ũgakora mwarimũ thĩinĩ wa thukuru ena suppliers kana andũ arĩa maramũreheire indo mwaka ũcio ũrathirire, no rĩu rĩ matiarĩhĩtwo hĩndĩ ĩyo. Koguo mbeca icio hĩndĩ ĩrĩa cirokire cirathire ciramba kũrĩha mathirĩ macio makũrũ. Koguo ũrathiĩ ũgakora thĩinĩ wa thukuru nginya ona ndagĩka ĩno bado kũrĩ ona na moritũ macio harĩ arimũ. Korwo kĩgĩna gĩkĩ kĩahota gũcokanĩrĩrio gĩgatũmagwo kũrĩ thukuru nĩgetha o mwana o mwana amenities kana indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩtũmwo cigatũmwo ciĩ thukuru. Oho makĩnyita mbaru mũtaratara ũyũ wa gĩthomo augĩte ũmenyereri wa ũhũthĩri wa kĩgĩna ministry-inĩ ĩno ũgũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria gĩthomo kĩa CBE. Kama wazazi tuelewe ya kwamba transition is transition, na wakati mtoto anapotoka kiwango kimoja kwenda kingine lazima kuwe na mikakati fulani ambayo imewekwa. Pia tusikashifu serikali sana, we don't have the blame game, we are now. No tũhoe ona arĩa makĩrĩ thirikari makĩrore mũno mwena ũcio wa aciari nĩgetha ciana itigakorwo ciĩ mĩciĩ nĩgetha cihote gũthiĩ mathukuru. Andũ-inĩ ha mũciĩ Gũtũgi na Ũtana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa. Riboti ĩyo nĩyo tũkũmũrĩka na ngwĩciria nĩ wĩrĩga kuona mũcemanio ũrarĩ na kũrĩa mwena wa Naivasha wa ambunge na minista wa gĩthomo nĩ arekinyĩtie, na ciũria iria ambunge maroririe minista ũcio nĩ iratũmire kuonekane ta ministry ya gĩthomo ĩratongorio nĩ andũ mataramenya hihi rũhonge rwa gĩthomo rũtariĩ ta atĩa. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka hihi kũringana na kĩgĩna kĩrĩa ministry ya gĩthomo ĩkoretwo ĩkĩgaĩrwo o budget ya o mwaka, kana hihi aciari nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩthĩnĩka nĩ ũhoro wa mbeca ciĩgiĩ gĩthomo. Na to ũguo tu, Mbeca ici ciheanagwo basarĩ cia mũmbunge, MCA na basarĩ, governor na basarĩ, woman rep na basarĩ, president na basarĩ. Mbeca icio ciothe cicokaga kũheo o ciana iria irathoma mathukuru ma thirikari. Nĩkĩ kĩratũma thirikari ĩrũmĩre aciari basarĩ na guoko gũkũ, ĩgacoka ĩgaciamũkĩra na guoko gũkũ kũngĩ? Hihi ihinda nĩ ikinyu basarĩ icio ciothe inyitithanio, ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe, irũgamagĩre gĩthomo gĩtuĩke gĩa burĩ gĩtarĩ marĩhi? Ciũria icio nĩ tũkũrania na twethe anja yacio wona twarika tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩndĩ tũgĩthiĩ na mbere, ũrugarĩ wa kĩũteti kaunti-inĩ ya Kiambu no ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria gĩtama gĩa kũhotomia ama gĩa kũhotomia na macũngĩrĩra kũhagũra ngavana Kimani wa Matangi gĩkĩarĩrwo. Atongoria a mbunge ya kaunti ĩyo makĩagagio ũndũ ũrĩa marakorwo makĩenderio guoya nĩgetha hihi makorwo magĩthondeka njĩra ya gũtamanio kwa ndereti ĩyo. Na speaker wa mbunge ya kaunti ĩyo wakiri Charles Thiong'o augĩte mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ, akiuga nĩ akoretwo akĩandĩkĩrwo ndũmĩrĩri cia kũmũguoyohia na ningĩ agacererwo nĩ andũ mataramenyekana gwake mũciĩ, muoroto arĩ kwenderio guoya nĩgetha auhe ajumbe manyite mbaru ndereti ya kũhagũrwo kwa gavana Kimani wa Matangi kũngĩgakinya nĩ atamanio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge ĩyo. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe ũratũhinyĩria icio. Ũteti kaunti-inĩ ya Kiambu ũkoretwo ũgĩakĩrĩria njarĩka cia thandĩ cia kĩũteti na ũnyiti mbaru ũkĩringithania na mĩahũ ya kĩũteti wa kĩbũrũri. Ũrugarĩ ũyũ rĩu ũgĩkinya nginyagia gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene mbunge-inĩ ya kaunti ĩno. Wĩra ndũngĩkĩrutwo ũguo, wĩra ũkũrutwo na njĩra ya kĩwatho. Guarantee ya kaunti ĩno itũ nĩ ũhoro wa kũrũmĩrĩra watho. Kũringana na speaker wa mbunge ya Kiambu Charles Thiong'o, mũtũrĩre wake rĩu ũrĩ hatĩka-inĩ na nĩandĩkithĩtie ndũmĩrĩri kũrĩ borithi Kiambu, akiuga akoretwo akĩandĩkĩrwo ndũmĩrĩri cia kũmũguoyohia na gwake gũgacerwo nĩ andũ ataramenya. Niĩ no ũgitĩri wakwa na wa famĩlĩ yakwa in particular ngwenda kũhoya ũkorwo ũkĩrorwo nĩgetha tũrute wĩra hatarĩ kũguoyohio. MCA wa wodi ya Kĩũ Zakaria Macharia agĩcora mbica ya ũrĩa gĩũthi kĩarĩirwo gũkĩrĩkana gũtanyĩtwo gũcenjio wathani wa mbunge ya Kiambu. So wanataka kuintimidate speaker wetu ndo anunue uoga ndo waweze kupata njia rahisi ya kuleta impeachment kwa bunge. Na sasa siku ya leo sisi kama MCAs tuko zaidi ya 50 hapa na tuko nyuma ya gavana wetu Kimani wa Matangi. Mũnyinyi wa speaker na ũrĩa nĩ MCA wa Thika taũni John Njirũ na wakiri wa speaker Thiong'o marenda kũrĩkĩrĩrio kwa ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere wĩgiĩ ũgwati ũrĩa marauga ũng'etheire gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi. Ona acio maratũma acio rĩ, nĩ tũkũmamenya na nĩ ndĩramenya DCI matwĩra nĩ mekũruta wĩra ũcio professional na tũmenye thĩna ũcio ũrauma ha. Ũhoro wa kwenderio guoya tũtingĩgũra. Speaker ndagĩrĩirwo gũkorwo agĩthreatenwo na gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo gũthreatenwo Kenya ĩno na kĩhoto gĩa gũkorwo ũkĩruta wĩra ũtagũthreatenwo na kĩhoto gĩa gũkorwo nginya famĩlĩ yaku kana famĩlĩ yake ndĩrathiĩ gũticwo nĩ andũ. Kũringana na atongoria aya, matanya ma maũndũ maya mothe nĩ gũtindĩka gavana wa kaunti ĩno, no makauga o mehandĩte thutha wake na ti kĩhoto o kwagagio nĩ ũndũ wa mĩrũgamo yao. Na sasa juu wanajua hawawezi toa speaker katika kwa kiti yake, ndo wanaanza hii mambo ya intimidation, kumtumia askari kwake, kumtumia watu kwake, ndo sasa aweze kuogopeshwa na ndo aweze kununua uoga, na hiyo hatutakubali katika Kiambu County. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kũngĩ nakuo atongoria kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mokĩrĩire kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ NCIC, makiuga nĩ yagĩte kũigĩrĩrĩka na njĩra ya kũhotomia mĩcemanio ya kĩndũrĩrĩ hamwe na mĩario ya ũcogeri kuma kũrĩ atongoria amwe arĩa megiritanagia na thirikari. Marĩtie mũciĩ-inĩ wa Naikuru kũrũmĩrĩra mũcemanio wa thiri ũrĩa ũratabanirio mũthia-inĩ wa kiumia nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot itũũra-inĩ rĩa Solai. Mwandĩki witũ Robert Wamaina no ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio. Mbũkĩrĩra ici ihũrĩtwo cabi nĩ ngavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika ũrĩa ũgiritanĩtie atongoria kuma kaunti cia Baringo, Kericho, Bomet ũndũ ũmwe na gũkũ Naikuru na ũteti wa kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Ndeto ĩno ĩkĩoererwo nĩ atongoria Kimani wa Ngũnjiri kuma Bahati, Karanja wa Mariamu gatagatĩ-inĩ ga atongoria angĩ. Chezo ni wa one term. Tondũ mũndũ wathũkia kura cia president rĩ, gĩndakĩrĩ one term. Na andũ acio marĩ na othe rĩ, na one term. Ona mũtumia wetwo women rep. Rĩu rĩ, we women rep. Unajua mzuri mara mbili wa Kikuyu wamepea wewe kura bila kuangalia kara yako. Sasa umeweka kofia na umejionyesha kara yako ni gani. Muthenya wa ira muthenya wa kiumia, Senator wa Kericho Aaron Cheruiyot agĩũka gwĩka mĩcemanio kũndũ gũgwĩtwo Mauche. Ihinda rĩake nĩ icerere aikare kũrĩa aumĩte. Na he kĩndũ kĩmwe tũrera president, angĩkorwo ena bata na gũthondeka Singapore Kenya rĩ, nĩ atige gũsupport atongoria arĩa mararehe kũgayania andũ. Mĩario ya atongoria aya yũkĩte kũrũmĩrĩra mũcemanio wa kiumia gĩthiru ũrĩa wacokanĩrĩirie mũingĩ kuma rũrĩrĩ rũmwe na kũhingĩrĩria maabitha wathani wa matũũra nja wa mũcemanio wao. Ndeto ĩno ĩkĩoererwo nĩ atongoria kĩhĩri gũkũ Naikuru. Ndĩronire gavana akĩaria ũhoro ũyũ na gavana aria ũhoro ũyũ agĩcimaira mũndũ acimaira tũraiga atĩrĩrĩ onawe gavana ũracimairwo rĩrĩa ũrabangĩrwo maigĩte andũ aya megũkweheria na arĩa angĩ no ithuĩ tũkaiga atĩ Aaron nĩ twagĩkuona na tondũ we wĩ majority leader rĩ tũrenda kũria president atĩrĩrĩ ũtũmĩte mũndũ ũyũ atũnyarire okorwo ũcio nĩguo policy ya thirikari okorwo kũu nĩkuo gũthiĩ Singapore ndũreke tuonanĩre njĩra. Atongoria aya ũmũthĩ makĩiga keheri ciama na mĩrũgamo ya ũteti wa ũnyiti mbaru na gũcokanĩrĩra marĩ nyũmba ĩmwe rĩu makĩenda kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũikara ĩrĩ cemba igũrũ wa njama ya gũthamia aikia a kura kũingĩria gũkũ Naikuru. Onao makĩrehe andũ ao menye ona ithuĩ twĩna andũ aitũ no tũhote kũgĩrwo na kaunti iria ci citũ. Mũgĩkũyũ na kura cia kũigana Naikuru ithuĩ tũraiga ũũ Agĩkũyũ aitũ kũndũ guothe mwarũma mũcokanĩrĩre hamwe na twarie mũgambo ũmwe ta Agĩkũyũ a Naikuru. Na tũrauga ti ũguo maratũbangĩra na ithuĩ tũgũnyitana tũkũrũgamia ũmwe witũ kuma igũrũ nginya thĩ na tũtigwĩtĩkĩra nginya kũheana gĩtĩ kĩa deputy gĩkorwo kĩrĩ gitũ nĩ ithuĩ aingĩ nĩ mathiĩ matũrehere acio maratũrehera kuma Baringo na kũrĩa kũngĩ. Mekũrehe andũ kuma Narok marehe Kericho marehe Bometi nĩgetha gavana akorwo we wao senator akorwo we wao. Ithuĩ rĩ ona tũtirĩ na guoya noguo ũrenda we tũrenda banga ku na ithuĩ tũbange kĩ aitũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Mũciĩ wa tũginotana. Andũ a bamĩrĩ igĩrĩ mwena wa Kahawa West gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mahinyĩrĩirie kĩhoto gĩthingatwo thutha wa endwa ao erĩ kũragwo nĩ abitha ũmwe wa borithi akĩmakuruhania na ũici wa mbembe mũgũnda-inĩ wake. Na aikaria mwena ũcio maugĩte abitha ũcio arahũrire erĩ acio rithathi arĩa nĩ James Mũrage wa ũkũrũ wa mĩaka 29 na Daniel Nuthu wa ũkũrũ wa mĩaka 45 mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtumũrĩte matũkũya maingĩ kũrĩ mũingĩ wa mwena ũcio. Mwandĩki Jathani Kamau nĩekinyĩtie mwena ũcio na kũhũndũka na riboti ĩno. Bamĩrĩ cia Mũraga na Nuthu ciracaka ikuũ cia erĩ acio moko-inĩ ma abitha ũmwe wa borithi ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Kĩmotho itũra-inĩ rĩa KM Kahawa West. Kũringana na Lucy Muthoni na Catherine Njoki aciari a atigairĩ maugĩte ngero ĩno ĩratabanirio mũthenya wa ira mĩaraho hakuhĩ kũrĩa borithi mwĩkũĩrwo arĩithagĩria ngũrwe akiuga Mũraga na Nuthu nĩ maraiyĩte mbembe mũgũnda-inĩ wake. Ngwĩciria ũcio wakwa no ũkorwo arakĩmũhũrire arakua tondũ ũcio ũngĩ aramũtwarire borithi borithi irakĩmwĩra imũtware thibitarĩ na ndanagĩkinya thibitarĩ gũtirĩ kũndũ tũkũmatwara nĩguo maramũtu nginya marakĩaragia na na ndararĩ handũ ararĩ mũhuti ona ha ndararĩ itata ona rĩmwe rĩa thakame ndamũria atĩrĩrĩ na nĩkĩ atarĩ na thakame mũndũ mũre nĩ mobu aranjũririe rĩu anjũria ciũria na nĩ ndakũhonokeria mwana niĩ ona ndĩ mũsamaria mwema tondũ ona nĩ ndaringa ngaria nĩ ndeng'erete mũno ngĩgeria kũhonokia muoyo ũcio wa mwana waku. Arĩa mareyoneire atigairĩ acio maugĩte marahũrĩtwo na indo nduhu kuona marahũrĩtwo mahĩndĩ makaunĩka bebere gũkũ makĩherithio na njĩra ya kũheo biribiri na mbembe njĩthĩ. Arahũrĩtwo na kĩndũ tarĩ either cuma kana nyundo gĩthũri kĩrahũrĩtwo maita 7 agacoka akaunagwo mbaru agacoka akaunwo hip joint anu aronekaga ararĩithĩtio mbembe araumaga gĩthũri gĩothe kĩrahuanaga red no ũthiũ matiramũhutĩtie koguo mũndũ ũrĩa ũramũhũrĩte rĩ nĩoĩ ũrĩa arekaga tondũ ndaramũgũthaga kũndũ andũ mangĩona ona akomete hau andũ mararigagwo kana nĩ kũnyua kũnyuĩte agwa. Thutha wa kũhũrwo Nuthu arakuire hau hau gũkũ Mũraga arakuire agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa KU Referral. Agĩtuĩka nĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩũraga ciana gũcihũra na arĩ bara-inĩ kũrĩa ciana iragerera na nĩ gĩcagi kĩrĩ na andũ arebi akĩigua makĩnegena magĩthiĩ na njohi akaimaga kũmahũra na bara ndikĩrĩ yake rĩ ndegũgĩtũninĩra ciana gĩthiĩ agakĩmoya agakĩmũtwara borithi okorwo akĩrĩ na indo ciake Rĩu aikari marenda kĩhoto gũkinyanĩrio kĩa erĩ acio na abitha ũcio wa borithi atacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. Aikari a itũra rĩrĩ nĩmaugĩte gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere abitha ũyũ arakuruhanio nakĩo. Akoragwo Kenyatta University tene akĩhũrwo transfer, koguo tũtiũĩ ahũrĩtwo transfer agatwarwo kũ, but it is within Nairobi County. Ti gĩko kĩa mbere, tũrerirwo gĩkĩ nĩ gĩko gĩa gatatũ nĩ borithi. Wa kerĩ ũrĩa wahũrirwo date 15 arabuthĩra nyũmba, aya mararĩ a gatatũ. Watu waache kubeba sheria kwa mfuko, sababu we understand mwenye kuwapiga ni askari, hata askari he is not beyond the law. Kamanda wa borithi wa Kasarani Nicholas Kiprono nĩaugĩte ũthuthuria nĩwambĩrĩirie nĩguo watho woe mwerekera waguo. Kwa sasa DCI imeanzisha uchunguzi, tutapata kujua yule complainant kama ni polisi, lakini kwa sasa hii uchunguzi umeanzishwa. Mĩĩrĩ ya erĩ acio nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa KU Referral. Ngĩribotera Inooro FM kuma kĩwanja Roysambu, kaũntĩ ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Thaa ĩmwe rĩu ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23, tũhungure matũũra-inĩ tũmenye ũrĩa matũũra maitũ maregariũra thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio. Mohoro kĩmũrutio tũgĩkũrehera marĩa tũkũhũngĩire kuma kaunti-inĩ citũ. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Arĩa makoragwo makiuma mwena wa South Ngariama na gũthiĩ mwena wa Kiombo, gũkũ angĩ makiuma Kiombo magĩthiĩ mũgũnda-inĩ wa South Ngariama, nĩ makoretwo marĩ na gĩeterero kĩnene mone kana ndaraca ĩrĩa yakorirwo ĩkĩambĩrĩrio kana nĩ ĩgakorwo ĩgĩthira. Ingagĩra bau na nduthi maana nĩ ũterecire nĩ ũgũire rũĩ nduthi iria igwĩte aba nĩ nyingĩ aya nyamindi ĩiyũra we wĩba wĩbange. Nĩ maugĩte rũthengi wa gũkorwo rami nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩte ndaraca ĩno ĩtirĩ yathira, na rĩngĩ makoragwo makĩmĩhũthĩra rĩrĩa mbura yakorwo ĩkiura kana makahũthĩra gacuria muoyo karĩa gakoragwo gakĩtwo na mbaũ. Ndaraca ya kuma Kiombo kũthiĩ Ngariama yagĩra bau igũrũ rĩa maĩ merita tũtingĩgwa getaga gacuria muoyo. Ngĩribotera ndeto kĩmũrutio kuma mwena ũyũ wa Kiombo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Murang'a County metumi ndigi magũrũ nĩ irĩkũ ciĩyumĩrĩtie kwanyu? Nĩtagwo Gacuca Manoa, minister wa mbeũ njĩthĩ na mathako thirikari ya Murang'a County. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũrĩ gĩkundi gĩa kanana kĩrĩa tuoyaga kĩa mbeũ njĩthĩ, tũmoyaga tũkamahe wĩra mĩeri 2 gũtheria taũni citũ, tũkamarĩha o mũthenya ciringi 300 na mũciari akaheo ciringi 100. Marĩkia gũtheria taũni citũ tũkamatwara polytechnic iria ciĩ kũrĩa mawodi-inĩ maitũ, mũndũ agacagũra kothi ĩrĩa arenda, ithuĩ ta thirikari ya Murang'a County tũkamũrĩhĩra. Nĩ minista wa andũ ethĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a Manoa Gacuca agĩtarĩria ũrĩa thirikari rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata ĩthiĩte na mbere gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ barĩra-inĩ yũĩkaine ta Murang'a Youth Service, kũrĩa nginyagia rĩu andũ ethĩ matanyihĩire 8,000 maturĩirwo mĩeke ya mawĩra. Kũringana na Gacuca, tabarĩra ĩno yambĩrĩirie mĩaka 3 mĩhĩtũku na mũico-inĩ wa kiumia nĩguo mĩhang'o ya kuoya andũ angĩ wandi-inĩ ciothe 35 ĩrakinyanĩirio. Agacoka tũkamũrĩhĩra kĩgeranio gĩake gĩtagwo kĩa NITA kĩrĩa kĩo ona mũndũ kĩgeranio kĩu no nĩ recognized nginya nja wa bũrũri, na marĩkia ũhoro ũcio tũcokaga tũkameta tũkamahe mũndũ ciringi 5,000 cia kwambĩrĩria biacara kana mũndũ akwenda. Metha-inĩ ya ndeto ũkĩmũrutio kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Reke twĩrwo ũrĩa Nyeri County gũikaire. Thukuru wa kothi cia moko wa Kinunga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town ũtigĩtwo ũrĩ kĩberi kwa mĩaka 2 rĩu thutha wa waya cia thitima kũiywo nĩ imaramari. Waya icio ciarĩkire kũiywo almost 2 years ago, na ciarĩkia kũiywo gũkoretwo gũtarĩ na thitima. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru ũyũ akiuga ũhoro ũyũ ũtũmĩte thukuru ũyũ gũtigwo ũtarĩ na arutwo kuona gũtirĩ thitima, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie arutwo gũtwarwo mathukuru marĩa marigicĩirie nĩguo mathome. They are walking a long distance ona makanda teki nginya kũrĩha matatũ tondũ kũrĩ na cukuru ũrĩ haraihu ũgwĩtwo Gĩtero. Kũrũmĩrĩra ũhoro ũyũ, ũmwe arĩa maumĩte itũra rĩrĩ nĩerutĩire kũgũra waya ici na indo ingĩ nĩguo gũtigĩrĩra arutwo gũkũ nĩmagunĩka ũndũ ũmwe na gũkũria wonjoria wa taũni ya Kinunga ĩrĩa ĩkoragwo mũhaka-inĩ wa Tetu na Nyĩrĩ. Macini ciĩkuo thĩinĩ wa polytechnic ĩno na gĩte kũruta wĩra kana iraga kwĩbundithio kothi cia moko cia carpentry, gũthondeka mĩtoka na maũndũ marĩa mangĩ, tondũ thĩinĩ wa workshop ici gũtirĩ na thitima. Kwoguo kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa gũka gũcokia ngatho to the community, kũmacokeria ngatho nĩgetha tũkĩhote gũteithia ona anake arĩa angĩ a itũũra. Ndeto kĩmũrutio kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Nĩ tũhungure kaunti ya Nyandarua. Chang'aa imeanza kurudi tena. Tuchunge vijana wetu, raha ni nyingi. Atongoria na mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua nĩmeranĩire kũnyitanĩra mbara-inĩ ya wendia na ũnyui wa njohi cia ibango na thĩna ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩra matũũra-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ĩno. Atongoria aya hamwe na mũingĩ matũũra-inĩ marĩa nĩmo Olkalau, Ndaragwa na Oljororok kaunti-inĩ ĩno, ũũ nĩguo monanĩtie ruo rũnene rwa ũnyui na wendia wa njohi ĩno njũragani gũkũ makĩranĩra kũnyitana mbara-inĩ ĩno. Mũciari wĩre mwana waku kana mwanake angĩnyitirwo gwa chang'aa ndũkauge nĩonerwo. Hizi vitu vinadhuru wananchi. Tunyitane nidhamu, atumia, ciana, athuri, andũ othe. Mungu alituponyesha tukaepukana na unywaji wa pombe. Kila mtu hapa Nyandarua tunataka maisha ya watu. Mararia ihinda-inĩ rĩrĩ atongoria nao a kĩndini mathiĩte na mbere gũkũmithia njohi ĩno ngananie magongona-inĩ na mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ. Nĩ kũrĩ maũndũ mabataraga kũhonokia matũũra maya maitũ ũkombo-inĩ wa njohi. Ngĩripota Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtwe gũkũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Haya nĩ mathaa mega ma tabarĩra ya ũtaũku, na mũthenya ũmũthĩ tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ ngarama ya gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, na no tũkũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũramatĩre wa ministry ya gĩthomo, na tondũ nĩngũkũhutĩirie hau kabere atĩ minister wa gĩthomo nĩ arekinyĩtie gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩratabanĩtio nĩ ambunge kũrĩa mwena wa Naivasha, na orio o mwana ahũthagĩra mbeca cigana kuma arĩ grade 1 nginyagia arĩkie university, arauga matirĩ na riboti ta ĩyo, matirĩ makinya mageka mathabu ta macio, na nĩkĩo wonaga capitation ĩheanagwo oro ũguo kiundutho, ũkaheanagwo tarĩ thirikari tarĩ kũiguĩra ĩraiguĩra mũingĩ tha, ke tũmũhe tũtũ tũmũnyihanyihĩrie ngarama, makariganĩrwo mbeca ici no cia aciari, no ithuĩ tũrengetwo igoti, na he mũndũ ũranjĩrire atĩ mbeca cia nene itiagaga nĩ megũtũra mombũkaga gũkũ na matege, mathiaga na mĩondoro mĩkari mĩtungu mĩtungu, no gwakinya nĩ mbeca cia bithi, mbeca cia thibitarĩ icio itingĩoneka, no ciao itirĩ hĩndĩ ikaga. Kaũndũ kangĩ gakoretwo gakĩhutia andũ nĩ ũhoro wĩgiĩ bursary, na ona gũratuĩka ungumania ũrĩa mũnene mũno nĩ ũkoragwo mbeca iria nyingĩ nĩ ciũragĩra harĩ ungumania wa bursary, tondũ ũiguaga nĩ kũrĩ na bursary ya president, kwĩna bursary ya governor, kwĩna bursary ya MP, kwĩna bursary ya woman rep, na kwĩna bursary ya MCA. Mbeca icio ciothe rĩ cioyagwo andũ marutagĩrwo mũhuko ta njũgũ karanga, ũgatarĩrwo twĩrĩ ũkanengerwo, ũgacoka ũgatwarĩra o thirikari ĩrĩa ĩgaire mbeca icio cia bursary atĩ mũthiĩ mũkaheo rĩ, no ũratwarĩra nĩ tondũ mathukuru maya ma mũingĩ nĩ ma thirikari, maramatagwo nĩ thirikari, maheo capitation nĩ thirikari. Nĩkĩ kĩngĩgiria? No na he hĩndĩ ĩmwe ona Chief Justice Martha Koome augĩte kana aheanĩte rĩendekithia ta rĩu, nĩkĩ kĩngĩgiria mbeca ici bursary ciothe cia president, governor, MP, woman rep, MCA na arĩa angĩ othe icokanĩrĩrio, tondũ nĩ mabirioni ma mbeca, ciĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe, gũtuĩke gũtirĩ mwana ũrĩrĩhaga ona ndururu. Mwana no gũkĩra arĩũkĩraga agethamba, akĩhaka maguta, agĩkĩra mondo ng'ong'o, agathiĩ kĩrathi agathoma. Nĩkĩ kĩgiragia? Haya, tucoke he Minister Julius Migos Ogamba, kũratuĩkire na PS wake Julius Bitok ndamenyaga nginya nĩkĩ gũthiaga na mbere gũkũ thukuru, mathukuru-inĩ ma bũrũri. Na nĩngwenda ũcokie meciria maku na thutha ũrore kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoya ũtongoria wa bũrũri ũyũ, gĩthomo gĩkoretwo gĩtukanĩirwo biũ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ hau kabere rĩ nĩ tuonaga ministry ya gĩthomo gĩtongorio nĩ andũ mena background ya management kana mena background ya gĩthomo. Mũndũ ta Matiang'i arutirwo University ya Nairobi arĩ mũrutani kũu, agĩtuo minister wa gĩthomo nĩ Retired President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Thutha wa Matiang'i gĩcoka akĩoya ndagĩtarĩ ũrĩa wĩrĩga kũhurũka na Ngai akĩmũhurũkie thayũ. Andũ maramenya ũrĩa mangĩbanga gĩthomo gĩũke wega, ona kwagĩa na moritũ nĩ maramenya nĩ mahotaga kũ interact na aciari na arutwo na arutani na stakeholders a gĩthomo nĩgetha gũtigĩrĩra kũrĩa kwĩna mageca maũndũ macio nĩ mathondekwo. Na rĩu kuma thirikari ya Kenya Kwanza ingĩra twambire tũkĩona mũndũ etagwo Machogu. Machogu ahũranagĩra gĩturwa kĩa ũgavana kũrĩa ithuĩ kana nĩ Gĩthumo nĩ Gĩthii kana nĩ Nyamira. Haya, gwekwo reshuffle, Machogu eherio, ũrĩa warĩ running mate wake Julius Migos Ogamba nake akĩgathĩkwo hau akĩihũria ithenya rĩu rĩa Machogu. Ũguo nĩ Wairingi na Waithiũrũra. Ũguo na tiho thĩna ũrĩ tondũ mũndũ no akiume mũndũ ũgwĩtwo Migos Ogamba ngwĩciria nĩ wakiri, Machogu nake ngwĩciria arĩ administrator, arĩ DO na DC na wa ihinda iraya. No rĩrĩ, na ndeto ĩno ya atongoria kũriwandaga ateti arĩa magwa iturwa-inĩ nĩ ĩrĩtũrehera thĩna, because especially kĩndũ ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ ciraranwo nĩ ateti. Ro ministry ya gĩthomo Aden Duale nĩ mũteti wa ihinda iraya and a controversial one for that matter. Kwarehetwo ndagĩtarĩ arutĩtwo anga Kenyatta etagwo anga atĩrĩ angatwarirwo mĩtitũ-inĩ anga kũ. Kwagagio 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 gũkorwo kwĩna political goodwill, makagagio makagagio. Mũndũ mũthomu ũkinyanĩirie ikĩro ũngĩhota kũruta wĩra ndangĩheo rĩera rĩega rĩa kũhota kũramata honge icio cierĩ cia thirikari na nĩcio cia bata. Na thirikari ĩngĩremwo nĩ kũrũgamia ũgima wa mwĩrĩ, nĩ tuma na story haha ũkũigua nginya arutani especially arĩa maragĩire mũtino haha Ngara na erĩ ao nĩ mahurũkire, arĩa magurarire maratwarwo mathibitarĩ, SHA ndĩrametĩkĩra, mathibitarĩ matirametĩkĩra kũmarigita na SHA. Thirikari ĩngĩremwo nĩ kũrũgamia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na ĩcoke ĩremwo nĩ kũrũgamia rũhonge rwa gĩthomo, it is as good as dead. Ndĩrĩ wĩra ĩrarutĩra mũingĩ because abunge, president na arĩa angĩ anyiti itemi othe gũtirĩ mũndũ ũrerwo ũruta mbeca ciaku mũhuko ũthondeke haha. Igoti nĩ tũrengagwo tũkĩenda na tũtekwenda. Nĩ tũrabatara kuona igoti rĩu rĩ nĩ atĩa rĩreka. Tu ũhoro wa gĩthomo rĩ, for the first time tũraiguire atĩ nĩ kwagĩra transition ya kuma junior secondary gũthiĩ senior school. Ciana makiri magana cikarĩte mĩciĩ, ona kwarutwo watho atĩ mathukuru nĩ mamũkĩre arutwo matarĩ na bithi na matarĩ na uniform. Watho ũcio ndũrĩ na ũritũ because thirikari ndĩkeneanĩte capitation ĩkiuga ĩhĩ nĩ tũnengerete mathukuru capitation, ũguo mũtirĩ na kĩgwatio, mbeca icio tũmũtũmĩire hũthĩrai ciambe irũgamĩrĩre. Na gũtirĩ mũciari ũrerwo atĩ tondũ wĩna mbia rĩ, we twara mwana thukuru ũtarĩ na uniform na ũtarĩ na school fees, thirikari nĩ ĩgũkũrĩhĩra, nĩ ũtware nginya hĩndĩ ĩrĩa ũkona mbia, wona mbia ũgathiĩ ũrĩhe. I think it's high time thirikari ĩbatiĩ ĩikare thĩ na ĩrestructure ũhoro ũyũ wĩgiĩ gĩthomo na ũhoro ũcio especially wĩgiĩ bursary. Mahinda maya maingĩ ma andũ kwĩhũrĩra ndebe atĩ nĩ ndĩrarũmĩra andũ 2,000 haha, ndĩramũrũmĩra angĩ 5,000 haha, na kũrĩa North Eastern tũigua maraheo nginya 50,000, 100,000. Ino gĩthomo nĩkĩo equalizer, gĩthomo nĩkĩo kĩigananagia mwana wa mũthĩni na mwana wa gĩtonga. Na gũtibatiĩ gũkorwo atĩ kwĩna mwana ũrathoma na ũrĩa ũngĩ ndarathoma. Tuma na story ĩngĩ ya Narok haha, mwana etĩtwo thukuru haha Gĩthũngũri, ndarĩ nginya ũhoti wa kũgũra nginya kĩratũ kana kĩndũ kĩrabatarania ta beddings nĩgetha mwana ũcio aingĩre thukuru. Kaĩ thirikari kaĩ gũtakorwo nginya na kĩgĩna kĩa gũtangĩkĩra maũndũ marĩa maumagĩra ta mogwati kĩngĩhũthĩka, because that is a disaster. Mwana aremetwo nĩ gũthoma thukuru nĩ athomete agakinya nginya grade ĩyo athomete rĩ, aga gũthiĩ thukuru nĩkĩ? Thirikari arahũkai, arahũkai please, tondũ ignorance ĩrĩa tũronire na Minister Julius Migos Ogamba na PS wake, tũngĩthiĩ nayo na mbere ũguo na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ araririe na ũcamba mũingĩ mũno na arauga atĩ PS wa gĩthomo kana andũ arĩa maratungata thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo, they are clueless, Matiramenya nginya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Angĩkorwo thaa ici tũraria twĩ wiki anga ya kaigana, nĩ wiki ya kana, wiki ngwĩciria twaingĩra wiki ya kana kuma hĩndĩ ĩrĩa intake ya junior ya senior school yambĩrĩirie, no kũrĩ o ciana ciĩ mĩciĩ kũrĩ cirathiĩ igacokithio tondũ watho ũcio ĩyo directive ĩyo president yarutire rĩ, ĩrasapotwo nĩ watho ũrĩkũ? Nĩ watho ũrĩkũ ũcio ugĩte atĩ mwana nĩ athiĩ amũkĩrwo thukuru atarĩ na mbeca? Watho ũrĩa ugĩte ũrĩa tũĩ wanahĩtũki nĩ atĩ gĩthomo gĩa primary nĩ free na gĩthomo kĩa day gĩa secondary. No ndũngĩra mũndũ atĩ athiĩ thukuru ndarĩ mbia, ndarĩ uniform, na kwĩna mbia kũringana na fee structure yauma, hena mbeca iria thirikari ĩrarĩha na he iria mũciari atigĩirwo arĩhe, no ndũnanengera mũciari ũcio mbeca icio atigĩirio, ũmũtigĩirie arĩhe. Wĩra mwana athiĩ agũthiĩ arĩe ndũ, ekũrutĩrwo kũ mbeca cia kũndũ gwa gũkoma, ekũrutĩrwo mbeca kũ cia mabuku? Angĩkorwo tũu tũnini ũtũmĩte nĩ arabatarwo arute nyingĩ ciake nĩgetha aimbaimbĩrĩrie mathomo mahote gũthiĩ na mbere. Haya, ũmũthĩ nĩ tuma twarie na mwandĩki mũnene wa KUPPET, wa rũhonge rwa KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, but unfortunately tũtinahota nginya ihinda rĩa gũthira raini tũtinahota gũkorwo twamũnyitia. Mwandĩki witũ Gĩthuĩ wa Irimũ nĩ agũkoretwo ageranie nake, but nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na aciari kuma kũrĩa mwena wa Mombasa makĩaranĩria na mwandĩki witũ Francis Madi. No nyambe thome ndũmĩrĩri cigana ũna. Na mũrata witũ ũgwĩtwo Joram Mbũrũ kuma kũrĩa Rari aranjĩra gĩthomo gĩa secondary, especially boarding, should be made free. No aranjĩra kũrĩa kwa Rari constituency day school nĩ free, atĩ aciari marĩhaga ciringi 30 cia ranji. Amu mũheshimiwa Mbũrũ Kahangara nĩ ahũthĩirie aciari mũrigo ũcio wa school fees, kana aciari makarĩha gakamanjĩka kanini harĩ school fees. Nĩ tũronire ona kũrĩa Kĩharũ mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro, na nĩ akoretwo akĩigĩrwo nĩ ambunge aingĩ mũno arĩa itoĩ kana nĩ itoĩ kũrĩa matwaraga mbeca, makiuga nĩ aramacambithia nĩ tondũ wa gũtũma gĩthomo kĩhũthe, kũhũthĩria aciari, agaka mathukuru, akamekĩra tairo, akamekĩra cabros, na thutha ũcio agacoka akamarĩhagia ciringi 500 o tamu, na mwana ũcio nĩ ararĩa thukuru. Icio nĩ secondary cia day, na o mweri nĩ marĩaga cabaci. No inyuĩ angĩ tũrona nginya angĩ ta ingĩ ndĩroni nginya irathi na gũkũ North Eastern andũ marathomera irathi ciakĩtwo na rũthirũ, angĩ mathomagĩra rungu rwa mĩtĩ. Kai ũhoro wa management ngwĩciria ona tũgĩthurana next time nĩ tũkwenda tũrore andũ mena ũhoti wa kũ manage public funds, tondũ andũ angĩ ngamonaga mbia ikamathũkia mĩtwe, mageciria gwĩka maũndũ mao makariganĩrwo nĩ mũndũ ũcio wamathurire. Haya, thome ndũmĩrĩri ingĩ cigana ũna wa mũira tũthiĩte tũthikĩrĩirie mũthuri ũgwĩtwo Mandi kuma kũrĩa Mombasa. Gĩthomo nĩ kĩritũ mũno bũrũri-inĩ. Ndĩratwarire mwana grade 10, ndĩrendire gũtigwo ndĩ mũhoi nginyagia wa irio. Ũcio nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Hau nĩ ma gũtirĩ kĩndũ kĩritũhagĩra andũ ta mũndũ ũrathomithia preschool thaa ici. Haya, nĩ wega kwĩragwo mbeca iria oro mũrutwo amũkagĩra, no ti mbeca accumulative iria ciarekererio in terms of billions. Ũcio nĩ Mwangangi Musili. Arauga mwana nĩ amenyeke nĩ ahũthagĩra mbia cigana, okorwo nĩ capitation mwana araheo mbeca cigana nĩ iramũkinyĩra. Kagenyi marĩ marĩ kuma Caragita ni kwaja hope ndana hope maraiguire kĩweta mtu wa mlima ĩyo ndigwĩciria nĩ ĩratwarana na kĩrĩa. Mbia cia gĩthomo ciroragwo nĩ andũ aingĩ, nĩ ciroragwo nĩ andũ aingĩ. Nĩ Mũthũi wa Inaina kuma kũrĩa Kiambu Ting'ang'a. Nake ndereba thagia aranjĩra Jeff Bonga, the ministry the ministry offer and not take gĩthũngũ nĩ kĩaritũha, nĩ kĩarema, gĩtiragomana. Haya, gĩtombe tũthiĩ kwĩ Mandi nĩgetha tũrehere mũciari ũmwe tũigue hihi ngarama ya gĩthomo ĩrahatĩka mũciari nginya ha, na mũciari ũyũ nowe ũroretwo igũrũ, nowe ũrathiĩ ũkarengwo igoti rĩa maguta harĩa na gakari gake athiĩ kũgũra gacukari, okorwo nĩ mwandĩke tani akamba akarengwo 30% ya PSU1, akarengwo NSSF rĩu ĩgũkinya 6%, ũcio ũkarengwo housing 1.5, akarengwo SHA 2.75. Ũcio no mũndũ ũmwe na nowe ũtigĩrwo ningĩ mũrigo ũyũ wa mathomo. Karibu sana Mandi. Thengio mũno nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njagĩrĩru ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria mũgambo wa aciari igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩrĩa tũkĩrĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩre rĩtwa rĩaku ũcoke ũtwĩre nĩkĩ hihi ũrona kĩratũma gĩthomo kĩgĩe goro mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Marĩtwa njĩtagwo ithe wa Kamau. Hau rĩrĩa ũrakĩigua atĩ thukuru ĩra insist uniform no nginya tũgũre ĩrĩa ĩ thukuru thĩiniĩ rĩ, na wĩna handũ ũngĩthiĩ ũtumithĩrio uniform ya raithi, ũrathiĩ gũtumithĩrio thukuru kũndũ ũrahũrwo ndabwo na ya maita ta matatũ kana mana. Rĩu mau nĩ maũndũ marĩa minister abatiĩ gũkorwo agĩtigĩrĩra nĩ arateithĩrĩria aciari, tondũ mũciari ona wa complain mũcokaga kũhĩtania na arimũ magakwĩra waigua nĩ ũgũcenjia mwana waku ũkĩmũcenjia. Thengio mũno. Na thutha wa minista wa gĩthomo kũrio akiuge o mwana arahũthĩra mbeca ta cigana ũũ, nĩ erĩga kuga gũtirĩ na data kana gũtikĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio agĩkoragwo akĩũrio nĩ ambunge. Ũrona hihi karĩ kĩ gĩtũmi? Kuga atĩ ndarĩ na data ĩyo rĩ, nĩ kuga ndarabuata, ndarathiĩ nginya kũrĩa amenye we mwenyewe, to nginya areherwo information kũrĩa ministry-inĩ ya mathomo kũrĩa Nairobi aikarĩte thĩ. Rĩu niĩ ingĩtua kuga minister mwenyewe nĩwe ũregeretie mwena wake. Na hihi nĩ ũranyita rĩtana rĩa speaker wa bunge nĩwe Moses Wetangula kuga atĩ ikabu ici ciothe tũkĩrĩ nacio cia bursary na igĩna ngũrani cia gũteithĩrĩria maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo cieherio nĩgetha tũkorwo na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ? Tarĩu kũndũ kũmwe tarĩu ona gũkũ tũrĩ rĩ, he kũndũ ũkoraga bursary nĩ ĩraheanwo wega, na ũkona aciari aingĩ nĩ ma benefit, no rĩu kũndũ kũngĩ ũkaigua bado nĩ marahinyĩrĩrĩka. Koguo handũ ha gũkoragwo nyingĩ na bursary icio atĩ kwĩna MC nĩ araheana, gavana nĩ araheana, MP nĩ araheana, mbeca icio cingĩonekanio ciothe rĩ, gĩthomo gĩa secondary kana gĩa primary rĩ, mbeca icio no cigane gũgĩtua gĩa bure gĩothe. Na mũtongoria wa bũrũri nake nĩ arakĩrutire watho arakiuga arutwo othe a grade 10 makorwo makĩingĩra mathukuru kana nĩ marĩhĩte bithi kana marĩ na uniform kana matirĩ. Hihi we ũkuga atĩ igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũcio? Aciari aingĩ nĩ marahũmithio nĩ uniform, koguo ikinya rĩu president rĩigire kana wĩna uniform ĩrĩa wathoma nayo tene majoini mathiĩ matakwenda kũmenya kana mena uniform ĩrĩkũ rĩ, hau at least nĩ ya kũnyitĩrĩra aciari aingĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩhania school fees na uniform. Na rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩrio kuga atĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Wa mbere nĩ njĩre minister first of all atuĩke responsible, aingĩre ground, agĩcoka gũcoka kũrĩ ministry-inĩ ena ahota gũkorwo na information njiganu, agatua matua mega. Thengio mũno. Ũcio nĩ ũmwe wa aciari kuma gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ. Ndirĩ na mangĩ ngũcokia mwaro na kũrĩ studio andũ-inĩ a Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaũntĩ ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengio mũno Francis Madi. Na ndĩrenda tuoe thimũ igĩrĩ peke yake nĩgetha njoke thome ndũmĩrĩri ingĩ ta ithano ũguo tũthiĩ ũguo tũtirihĩte. Thimũ igĩrĩ nĩ cigũkorwo cikĩigana. Thome kũrĩa TikTok na thome nginyagia gũkũ kũngĩ. Haya, Jeff, maũndũ maya ma marĩhi ma gĩthomo nĩ marigithagia aciari nĩ matũmũcũthũ wa Gatani. Hello. Pastor. Aya, thimũ ĩngĩ ĩmwe. Pastor Latifa we nawe rĩ, thimũ ĩngĩ ĩmwe nĩ njiganu nĩgetha thome message. Nĩ ũhoro wa Mandindi nĩ agacĩrithĩtie gĩthomo kĩharũ no ECD na primary nĩ mararĩhio makĩria ma ciringi 1,000 per term. Hello. Hello. Kwerwo atĩa? Nĩ kwega. Mũndũ nũ? Nĩ kwega Jeff. Yes, njĩra rĩtwa rĩaku mũnene. Hello. Ũcio nĩ ora. Ehe. Maũndũ ma gĩthomo niĩ nguona matuĩke bure. Aya, good. Thank you mũno. Matuĩke bure. Tũtikuwa thimũ ĩngĩ. It seems as if the money is misused and something is hidden. What is the work of government auditors? Ũcio nĩ Felix Kĩarie kuma Gakũi Kandara. Is good education to be free? Parents they are suffering wangeliwa kabisa na mutheki Kĩanjĩta wa Ithera wĩ mwega. Ni mitambo-inĩ ngetwo Steven Ithe kuma Kianwe. Mimi ni Ambati Kuresoi. Tungeomba pesa zote za bursaries ziwekwe kwa Wizara ya Elimu. Haya, jathome he andu mekondekete mwona ũyũ wa TikTok. Gataka-inĩ Gatanga, tuko pamoja. African governments were established to support Africa. Aya, ĩyo ndiamenya kana no ĩragĩtwarana. Education in Kenya is business. Ũcio ũtagwo Isaac au agĩthoma gũkũ bũrũri-inĩ nĩ biacara. Grace Destiny, asante sana, ndakuona. Harĩ mũndũ ũngĩ kwanyĩrĩkĩra. African were under slavery for on black man. Aya, ĩ Isaac, ndona ndũmĩrĩri ĩngĩ yaku. At least aliongea kitu ya maana since joining government. Inamenya araribaa kũrĩ o. President giving directive is not law or government policy. Ũcio nĩ Isaac, nowe ũra comment ũhoro ũcio wĩgiĩ gĩthomo. Na akoria, why should government pay itself really? Nĩ haha tũkũragia ũhoro wĩgiĩ thirikari basarĩ gũkorwo igĩcoka gũcoka kũrĩ thirikari na ihenya matha ndagĩka ĩmwe tu. Ndore ndũmĩrĩri cia haha, nĩ ngũriganĩirwo cia mwena ũyũ ũngĩ, nĩgetha ũguo thiĩ ndirihĩte ndigagĩkaria ndagĩka nyingĩ. John Mũthoga wa nyina wa Thuo kuma kĩa Matheri Gĩthumo, kĩgĩna kĩa KMC kĩheagwo na kĩheanagwo na kĩmenyano. Ngatho kũrĩ mũmbunge witũ. Haya, ũcio tigana nake. Mũthee Mwangi Njogo nake arauga atĩa? Why Professor Paul Mwangi Kĩbico Kibi atangĩheo gĩturwa gĩa kũhe thirikari mataro? Aya, nake mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano arauga, Jeff Mũgawa wa Ithera, in fact niĩ ndĩ mũrakaru biũ kũngĩtuĩka President Ruto nĩ athũkia gĩthomo na njĩra ya kũimana capitation. Ciana nyingĩ irĩ mũciĩ. Nĩ wa Kamano wa Kĩrere. Haya, hau nĩho tũgũtirihĩra nĩ tondũ wa mathaa nĩ mathiĩte mũno. Njokie ngatho kũrĩ mwandĩki witũ Francis Mandi na Wainaina wa Kamũkwa. Njokie ngatho kũrĩ producer wakwa, mũruna wakwa, Mũhĩa wa Maina, na ngatho cia mwanya nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũcemanie ona ciehanda thaa 4. Ũgĩe na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera.